Ũigĩrĩre haha. Kana ũigĩrĩre haha. Haya, cenjia. Ndũra ngari ũguo. Ngari ndĩngĩũmbũka. Ũgatwara ngari ĩno hau. Okay? Ĩĩ. Na ũcoke ĩno ĩngĩ ũtware haha. Ĩĩ. Haya, twara ũguo. So oya na igũrũ cokia haha. Oya haha oya. Oya one ũguo ũkĩigĩrĩra haha. Garũra ngari nĩ ũgarũrire. Haya twara haha hangĩ. Good. Haya ĩno nayo ĩna njĩra cigana? Nĩ njĩra igĩrĩ. Ĩno nĩ njĩra igĩrĩ, nĩ njĩra ithatũ. Arũ ĩno ĩno arũ ĩroiga ũthiĩ. Na ĩno ĩ, nĩ njĩra ithatũ. Ĩno Ĩno nĩ njĩra igĩrĩ. Ĩno nĩ igĩrĩ. Ĩno nĩ igĩrĩ. Ĩna cigana Ĩno ĩno? nĩ inya. Aca ĩno nĩ ĩmwe. Ĩno nĩ ĩmwe. Ĩĩ. Nĩ kweli. Ũgũthiĩ kũ? Eh? Ũthiĩ straight. Gũthiĩ straight. Twara ngari haha. Haya karekia breki na ũgate na gũkũ ndĩ. Karekia rĩngĩ. Haya gata na kũu. Gate rĩngĩ. Haya karekia rĩngĩ. Na hena bikibiki ĩ hau. Rora gĩcicio kĩu na gĩkĩ. Nĩ ũrona thutha? Ĩĩ, nĩ ndĩrona thutha he ngari. Haha. He ngari. Ndĩrona ngari. Nĩ ũrona thutha? Ĩĩ, ndĩrona thutha. Bas. Ĩĩ, gĩkĩrore mbere. Ĩĩ. Ĩĩ, reka rekia mburĩki. One ũguo, na weherere ũyũ. Steering ĩno rĩ, ti nyũmũ. Ti nyũmũ. Hapana. Ĩhũthagio nĩ inji. We rĩ, we nĩwe ũrekĩra hinya. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ wamenya nĩ ũkĩrĩte. Ĩĩ. Rĩu no nginya ũkĩrute hinya ũcio wothe haha. Ĩĩ. Na hatikĩrĩ bata. Ĩĩ. Ha? Ngari. Ĩĩ. Ũ. Hatirĩ kĩndũ kĩritũ. Rĩu ũroiga atĩa? Ũrĩa wathondekire ngari ya mbere amenye onetio nũ? Githĩ to kwĩrutanĩria? Kwĩrutanĩria. Eh. Kĩbara gĩtirũmagio. Ta rekia kĩbara kĩu. Rekia biũ. Tarora ndĩngĩka ũndũ. Ndĩngĩka ũndũ. Ũguo tiga gũtinda ũkĩrũmia kĩbara. Haya nyita steering rĩngĩ. Haya rũmĩrĩra na gũkũ. Reka rekia breki. Rora rĩngĩ gĩcicio gĩkĩ. Rora kĩu kĩngĩ. Rora kĩu kĩngĩ. Ũkamenya nĩ kĩĩ kĩ kũu thutha. Ĩĩ, no nduthi yũkĩte. Ĩĩ, one ũkamenya ũguo. Nyita kĩbara haha. Haya karekia breki rĩngĩ. Ũrekarekie. One ũguo. Ũrore bara ĩno. Karekia breki. Noka kwĩ ngari? Aca gũtirĩ ngari. Tũkĩhĩtũke. Haya gata na gũkũ ndĩ. Hau. Ĩĩ tiga twĩrire kĩbara gĩtirĩ na hinya. Kĩbara gĩtirĩ na hinya. Warũmia nĩkĩ we? Gata na kũu. Karekia breki rĩngĩ. Na ũige kũgũrũ hau he breki. Okay? Yeah. Eh. Wakiuga nĩ thate. Ongerera tũguta rĩngĩ. Nĩ ũrarora nũ wĩ thutha waku? Ĩĩ, ndarora. Na gĩcicio. Nĩ boda boda. Ĩĩ, tarora speedometer we. Tarora, tarora wone ũrĩa ũhĩtirie. Tarora speedometer. Speedometer. Ĩno. Ĩĩ. Ũrĩa ũrakinya maguta nĩguo kau ka red karambata. Ĩĩ. Ũrĩa warekia gagacoka thĩ. Ĩĩ. Koguo nyite he kĩ? Ĩĩ. He thate. He thate. Ĩni. Nĩ tarora rĩngĩ wone nĩ ũrathiĩ mũno. Ĩĩ, ndithiĩte mũno. Ĩĩ, tarora nĩ kahaica. Kahaica hanini. Ĩni. Gatikahaice ona gatigakinye thate. Gatigakinye thate. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ wakinya rĩngĩ mũno tarora wone. Steering ĩno rĩ, githĩ tũtirekanĩire ũtige kũrũmia? Ĩĩ. Ĩni. Na haha hena mũgithi. Nĩ ũgũka hwainĩ? Mũgithi. Mũgithi? Aca, ndingĩhota gũka hanini. Ndũngĩhota? Ĩĩ, rora maguta macio. Haya. Haha hena macemanĩrio ma njĩra, no we wĩna rũtha. Wĩna rũtha rwa gũthiĩ. Ĩĩ. Aya nĩo megũkũhe njĩra. Ĩĩ, na ũrore ikia ritho kũu. Eh. Oro kiumia o kiumia ithuĩ bamĩrĩ ya Promito tũkoretwo tũgũtwara kũndũ ngũrani ngũrani nĩgetha ũkorwo ũkĩona wĩra ũrĩa tũrathiĩ na mbere wa gwakĩra andũ arĩa matarĩ na mĩciĩ. Ũmũthĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mwena wa Ruiru, mwena wa Kĩamũmbi. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ngũgĩ tũrenda kuonia eroreri aitũ nyũmba mũthemba wa mansion ya bedroom inya tũkĩambĩrĩria mweri ũyũ wa ĩtandatũ 2026. Karibu sana. Mũciĩ ũyũ nĩwona ũrĩa wĩ mũthaka? Biũ biũ. Ĩĩ. Nĩ ngwenda twambĩrĩrie haha ũguo. The face of the house nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ kĩndũ gĩothe. Yes. Nĩkĩ kĩragũkenia on the face of the house? Kĩndũ kĩmwe kĩrangenia nĩ mazelas. Nĩwona mazelas ũguo cithondeketwo ũguo. Aha. Na mwene ona nĩekĩrĩte, nĩwona nginya nĩekĩrĩte CCTV harĩa, nĩwamĩona ĩrĩa, nĩũkũmĩonete ĩrĩa? Ĩĩ, oh, haiya. Maũndũ marĩa ũraria nĩ mararekondwo. Kwĩna nginya CCTV. CCTV. And of course the balconies Yes. ĩrĩa nene ũguo Ehe. na the large windows. Nĩ notĩte nyũmba nĩ ĩrathakara mũno yekĩrwo matirisha manene. Inaipea feel poa, eh? Ebu O ta reke ngũrie kĩũria rĩ, nyamũ ĩno ĩkoragwo ĩrigicĩirie harĩa igũrũ ĩtagwo atĩa nĩ ĩrĩa ĩharĩa? gutters. Gutters. Ĩ, no rĩu gutters itirekĩrwo iria cia plastic, nĩ gwakwo ĩrakwo na thimiti. Ĩ, koguo ĩyo nĩ ya gũtaha maĩ na kũmĩhe very beautiful look. Rĩu rĩ tũingĩre gũkũ thĩinĩ Ngũgĩ, nĩ ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ mĩrango ĩrĩa ĩkĩragwo nĩ Promito nĩ mĩrango strong. Mũrango ũyũ ũngĩrutwo haha wĩrwo ũkue, ĩwe no ũhote? Na ũmenye mũrango gĩcagi nĩ ũkoragwo ũkĩ act security. Ĩni, Ehe. sana sana, and of course beauty nĩ ũrona ũrĩa ũthondeketwo You're nĩgetha right. kũrehe that beautiful look. Karibu nyumbani. Ngũgĩ, imagine gũkũ nĩ gwaku. This is the living room, tũtiugaga sitting room rĩu. It's the living area. Kana nyũmba ya metha-inĩ. Ĩĩ, nĩyo nyũmba ya metha-inĩ. Nĩ ũrona tũtawa tũu Wow, such a twambĩrĩria beautiful hau. one. Tũtawa gathaka. Yes. Aha. Coke ũrore tu wall bracket tũtũ. Rĩu haha rĩ, comfortably no wĩiganĩrie itĩ six seater ũtegũtinda. Thikũ ici ndirona, nĩwona ũrĩa tene gwitũ icagi-inĩ twanyitithanagia itĩ ikanyitana. Thikũ ici ũratigia space space ũkaiga kĩhũa hau, kĩngĩ hau. So comfortably hau no wĩige two seater, three seater, two seater. Na nĩwakĩona TV area harĩa. Those are seven seater. Yes. Na TV ĩ harĩa ũguo. TV area nĩwamĩona harĩa ĩrĩ? Mũkona mbica cia wendo ĩtionagĩrwo gũkũ thĩ. Ĩ, mũko ĩ, gũkũ nĩ living area. Ĩĩ. Na rĩu ũkiuma living room rĩ, Ehe. ĩgakũingĩria into the dining area. Rũgama hau. Hau nĩho dining area. Ĩ haha. Rĩu kĩroko ũgĩthiĩ wĩra rĩ, Ĩĩ. twacimu niĩ ndĩ mũtumia waku. Nĩ tũtue. Nĩ tũtue ndĩ mũtumia waku. Ĩĩ. Ndaruga rĩ, no ngũigĩrĩre Ũkanengereria. irio haha, ũrĩre haha, kana ũikare hau dining-inĩ. Wow. Ũrahona atĩa? Ũkĩnjĩra I love you baby. Ĩni, of course. Na rĩu rĩ, tũngĩkorwo nĩ hĩndĩ tũrahikanirie tondũ andũ matiumanaga ikuhĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ ngĩruga nawe ũkanjikaria hau dining-inĩ. Wĩna night dress. Kitchen. Ĩĩ, Kitchen ĩĩ, wena. tũkĩrĩ ithuerĩ tũtakĩrĩ na ciana. Na rĩu rĩ, wona wangũrĩra mĩtu na mĩcere rĩ, ndĩna gwa kũiga. Tondũ nĩwona gũkũ guothe nĩ cabinet, na gũkũ guothe nĩ You're right, cabinet, yes. gũkũ nĩ cabinet. Koguo wangũrĩra thaburia iria ciĩtagwo non-stick, ndĩna space ya kũiga, ndũgakora indo njiganĩtie gũkũ thĩ ta mũtumia ũtaremenya. Ĩno nayo na nĩ ngũheaga ũhoro wayo. Ĩno. Ĩno ndĩraruta ũrĩa uga. Ai, ndĩraruta. Ndĩraruta ũrĩa ugaga. Ĩĩ, we wendaga mahana ũũ kana mahana ũũ? Niĩ hau ndikwamba kwaria tondũ ndonire nĩ ũkũtũma nyingatwo CWA. Ĩĩ. Na nĩwona nĩ double sink. Double sink, yes. Wathambĩria haha ũgakamũrĩra haha. Yes. Kana ũgĩthambĩria fruits hau haha ũrathambĩria Ndirica maĩ. yaku nĩ nene ũtheri ũkaingĩra. Imagine, no no waririkana ũrĩa kitchen gwakagwo tũtirica tũnini. Now look at this. Lighting iko sawa You're kabisa. right. Aha. Rĩu rĩ, of course more storage tondũ haha hena pantry na twahingũra mũrango ũyũ rĩ, nĩho hena washing area. Ah, okay. Ĩĩ. Ah, that's nice. Nyũmba ĩno nĩ ĩrĩa ũngiuga is a mixture of standard and hybrid. Wow. Okay? That's a beautiful one. Haya, woka na ageni rĩ, warehe ageni aku, ĩ nũ mũrata waku na ndimenyaga nĩ Gathuru? Gathuru nĩ mũrata wakwa. Ehe. Na Kagoni. Rĩu makũhũthĩra, this is the common washroom. Oh, okay, yes. Na nĩwona ndĩrĩ bafu. Ndĩ na bafu tondũ gũtirĩ mũndũ ũragĩthamba. Gũtiagĩrĩire, yagĩrĩirwo gũkorwo to just toilet. Then ageni aku moka kũrara rĩ, tũkamakomia ha. Rĩu ageni aingĩ nĩ mararaga kwene. Nĩ ti wega. Ti wega gũkĩra. No megũkoma haha. Na rĩu rĩ, nĩ wone something very unique about these rooms. Nĩ ũdirectĩtwo ũrĩa ũkũiga gĩtanda gĩaku. Gĩtanda gĩaku ũkũiga haha. Nĩgetha watua gũkoma rĩ, ũkahoreria tũtawa twaku haha. Haha ũgatũhoria. Oh, okay. Na ũrĩa wĩ mwena ũyũ no ahorie. Ndũĩ ndakwĩrire tũthiĩ Dubai ũkĩrega. Rĩu gũkoragwo kũhana ũũ. Wow, this is nice. This is Tũtindaga beautiful. kuma atĩ gũthiĩ kũhoria tawa, nĩ ũkahoreria O hau gĩtanda-inĩ. And then tũtawa tũtũ rĩ, tũgakorwo tũkĩ enhance beauty ya bedroom yaku, tondũ nĩwona harĩa tũrĩ na You're right, gĩtanda harĩa yes. gĩgũkorwo. Yes. Yes, and the wardrobes are here nĩ ũndũ wa mũgeni waku. Yes, na it has its own wash. Na kinya ĩna bafu yayo. Ĩĩ, gwĩthambĩra kũu gathuru. Mũgeni ũcio nĩ aikarĩte wega. Gathuru e sawa. Na ena gĩcicio gĩake haha ũũ. Ĩĩ, gĩa kwĩrora. Koguo arĩkia kwĩrora rĩ. Ĩĩ, magoka haha. No kaingĩ acio nĩ mũigĩte comfortable no aregere gũkũ rĩ. Thikũ ici tũracera kwa mũndũ thikũ ĩmwe ciakĩra igathiĩ igĩrĩ. You're right. Ũkainũka ti kwega. Rĩu rĩ. Ĩĩ, ngũtware igũrũ. No mbere ya ngũtwarĩte igũrũ rĩ, nĩwona ũrĩa tũ maximize na You're right, space ĩno ya kĩrĩa ya staircase. Haha no wĩkĩre cabinet ũguo kana shoe rack, kana kwĩna andũ maraiga gatĩ kanini ama just flower pot. No wĩingĩre AI and see what to do with that kind of a space. No mwene gũkũ araugire tũmwĩkĩrĩre those You're right. shelves. Yes. Oni. Ĩno. Tamba ũgwete haha. Rĩu haha rĩ, nĩ stairs ĩna matawa kana ciĩtagwo atĩa? Ĩĩ, na matawa. Ĩĩ. Rĩu koguo ndũngĩhĩngwo. Ndũngĩhĩngwo, na nĩwona ĩgatuĩka rĩu kĩndũ gĩthaka kabisa nĩ ũndũ wa matawa macio. Ũtukũ nĩ kĩndũ gĩthaka. And then rũthingo rũrũ nĩ ndĩrenda wone ti plain, nĩ rwĩkĩtwo nyamũ ĩtagwo wainscoting. Wainscoting. Yes. Nĩyo ĩno, nĩgetha rũtige gũtuĩka plain. Na by the way, na ũngĩenda kũmĩhaka kara different hano, No. hake blue, yellow, angĩkorwo Gwĩ kara ũngĩkĩhaka kũrige onawe korĩ wanakũ. I like on ũtheri. Ũtheri ũcio wothe. Nyũmba ĩno mũthenya ndĩrabatara gwakio tawa. Gũtirĩ handũ harabatara tawa. No ũngĩenda gwĩka video iria wĩkaga ũkĩinia nda TikTok, nĩ ũgwĩkĩra Nĩ ũkũinĩria haha. Ũtegũtinda ũgĩakia matawa. Ũtegũtinda ũgĩakia matawa. Nĩ ũraigua ũrĩa ciĩ comfortable kũhaimba? Yes. Because they are well well done. Na ngwĩrire it's a four bedroomed mansion. Ĩmwe ĩ thĩ, ithatũ cia igũrũ. But before tuonete bedroom rĩ, there is a family room. Nĩ igĩrĩ. Family room. Family ĩno igũrũ haha specifically ĩkoragwo yake haha igũrũ. Nĩ ya kũhurũka mwĩ ta family ũguo, na rĩrĩa mũtarenda gũthiĩ kũrĩa thĩ. Ndiũĩ kana kwanyu nĩ gwakoragwo na lejiko. Gwitũ rĩ, kwa guka rĩ, nĩ twetagwo lejiko. Lejiko nĩ ndũĩ? Lejiko nĩ mũcemanio wa kwarĩrĩria maũndũ ma family. Oh, okay. Lejiko githĩ ti parliament? Ĩĩ. Rĩu guka augaga nĩ aratwĩta lejiko, twarĩrĩrie maũndũ ma family. Mũgagĩikara Mũkarĩria haha. Mũkarĩria na mwĩna Kana rĩngĩ balcony. rĩngĩ mwĩna ageni ingĩ kũrĩa kĩanda ciana no mũcirehe haha. Ciaciũkia igũrũ. That's Na beautiful. kwĩna balcony, na balcony ĩno ĩra accesswo nĩ mũrango ũyũ, and it's a sliding door. You see? Wow. So wahingwo no wĩcirie nĩ dirisha ĩ hau. By the way, yes. Unaona? This Na is bado beautiful. lighting inaongezeka. So that's how it is. Na ĩna balcony Na yayo. balcony yayo. Okay? Na rĩu haha hena tũ shelves ũngĩ No ũige ũngĩthaka mabuku, natuo. no ũige Bibilia, no ũige kĩ. No ũige mahũa, no ũthake natuo. You're No right, kwenda. yes. Rĩu nguonie bedroom ya Olivia. Gũtigane na ĩno. Ĩno tuge ĩno nĩyo ya Olivia. Nĩyo ya Olivia. Ĩĩ. Yes. Ndwakĩona o ũrĩa ikĩhana? Wow. Nĩ wakuona? Yes, a beautiful. Comfortably no kũiganĩre 5 by 6 gĩtanda. Nĩ wakĩona Olivia waku akũhoreria matawa o kĩrĩa o haha. Tahoria. Ĩyo nĩ igũrũ. O nginya igũrũ. Ĩyo nĩ ya hau, wona. Na akie na nginya nĩ maracenjia kara. Nĩ wona Maracenjia rĩrĩ kara. na You're right, rĩrĩa yes. itihanaine. Nĩ wona rĩrĩ ũrĩa rĩhana gũthakara. Na of course the down lighters. Yes. Na Cabinetry wakie hau ũguo. Ĩĩ, ĩtagwo wardrobe. Wardrobe. Ĩĩ, wardrobe. Oh, wardrobe nĩ ĩno. Ĩ gĩcicio gĩkĩ nĩ wonete? Ena gĩcicio gĩa kwĩrora Olivia. Agĩthiĩ thukuru akerora. Ĩ nĩ wĩroraga gĩcicio-inĩ, Ngũgĩ? Nĩkĩ? Nĩ arũme na tũtihakaga maguta. Ĩ, gũtuĩkaga ũngĩremwo nĩ kwĩrora gĩcicio-inĩ, wĩna gathĩna ka Kaki. ka kathĩna, we ndwĩyendete. Ũcoke it's en suite, koguo ĩna washroom yayo. Nona ũrĩa ĩhana. Hao ni those ni colors. Hii ndio nimependa. Si unaona venye wamegawanyisha vizuri? Tiles ikaga gũtuĩka ikagĩa na ka pattern kega ĩ, na nĩ ũrakĩona ũrĩa showers ici cihana. You're right. Warũgama haha rĩ, maĩ magũkuma igũrũ nginya thĩ. Gaka nĩ gakumia maĩ na thĩ. Nĩ tuge. Mĩrango nĩ wakĩona very strong. Ĩĩ, mĩrango ĩyo. Tũthiĩ ya Blessing. Blessing. Nĩwe ũyũ Blessing, eh? Ona Blessing ahana o ũguo. Noguo ĩhana, same size, same, almost similar Matawa, finishes. Matawa na nĩ en suite and the wardrobe there. Na dirisha nĩ ũrona nĩ nene biũ. Rĩu rĩ, nĩ tũthiĩ kwa nyina wa Olivia Kwa nyina wa Olivia. Na ithe wa Olivia. Nĩ haha Na mũnene. Na nona rĩu haha rĩ. Ĩriganĩtie na family room. Nĩwona? Look how spacious it is. Ngai, nike nyingĩre. Nĩwona? Nĩwona mũngĩgĩthamba mũrĩ erĩ nĩ mũkũhihinyana? Aca, mũtingĩhihinyana. Ũgakumuthagwo na gaka ũguo. Ũkamũkumutha. Ta gaka ũguo gakumuthĩtwo wambĩti na gũkũ ũguo rĩ, ũgakumuthwo, ũgakumuthwo, ũgakumuthwo rĩ. Tondũ wambagia nako. Bathe kwĩragwo atĩrĩrĩ, couples arĩa methambagĩra bafu nĩ maikaraga matukũ maingĩ gũkĩra matethambaga bafu handũ hamwe. Hamwe. Ĩĩ, ta mere teraga thuru. Ĩĩ, ũngĩrora finishes cia gũkũ, ũngĩrora gũkũ ũguo, it's very very strong. Maũndũ mothe nĩ mabangĩtwo wega such that atĩ rumu ĩyo nĩ thaka mũno Nĩ mũno. thaka mũno. Biũ biũ, na nginya ũngĩenda kuongerera ĩtagwo atĩa? Jacuzzi. Bathtub. Ona ka jacuzzi no wĩkĩre hau. Nĩ kũiganĩra comfortably. Then ũgoka ĩno ti rumu, nĩ walk-in closet. Walk in. Nona for the master bedroom. Twakiuma hau harĩ walk-in closet rĩ, tũtigĩũke bed area harĩa mũrĩkĩrutagĩra wĩra wanyu. Wĩra wa Ngai. Gĩtanda kĩanyu gĩtikĩrĩ ũguo, mũkomete haha ũguo rĩ, Mũrona nja. Mũnyitanĩte ciande. Nona ũrĩa andũ makomaga? Kainyuĩ mũtikomaga ũguo? Ndaigua ta ũrora. Mwokĩra kĩroko rĩ, mũkerorera nja Imagine. ũthaka wanyu wa indo cianyu. Kĩndũ akĩona nja. No mũngĩkĩigua rĩrĩ nĩ wamũrema rĩ, no mũgĩũke haha balcony-inĩ. No mũtiĩtĩkĩrĩtio kũrutĩra mawĩra manyu haha balcony-inĩ, tondũ nĩ mũgũkĩonwo nĩ neighbors. No mũngĩũkĩra ũtukũ thaa 9 rĩ, no mũrute, no mwĩke o kaũndũ kagima we. Ĩĩ, na rĩu mũrango ũyũ nĩ tũkũmenya ũrahingũrwo. Wĩkĩte ũguo ĩ, nĩ ũhingĩtwo. Nĩ mũhinge. So no nĩ ya gũkĩhingũra. No Na haha hena balcony haha. Yes, no ta ũrĩa uma na haha family room. Rĩu rĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũrenda, Ngũgĩ? Such a beautiful home. So beautiful. Ũmenye ũmenye nyũmba ĩno ĩna bedroom ya Olivia, ya Blessing na ya Taria. Na Taria na ya na nyina wa Na ya nyina wa Blessing We na ya mũgeni no ũngĩũka. ũkage gũcera kana ũkaga gũka. Nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ kĩ gĩtũmaga atumia mende mũno athuri mamakĩre? Tondũ atumia nĩ makoragwo magĩciria athuri nĩo magakua mbere. Ĩĩ, mũtikoragwo mũhĩtĩtie. Tondũ mũciĩ nĩ wa mũtumia. Mũciĩ nĩ wa mũtumia na athuri nĩo makuaga mbere. Anyway, mwĩroreri, nĩ ũndũ wa kwĩgwatĩra nyũmba ta ĩno rĩ, tugaga it is very simple. The concept is very very simple. Ũrabatara gũkorwo na kĩea, na kĩea kĩu gĩkorwo na title deed yandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku, tondũ title kĩea kĩu nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩ your security. Ũngĩkĩrwo wekĩrwo ithabu rĩa nyũmba ta ĩno, tuge nĩ ta ĩno ũkwenda kana wĩna design yaku, wĩkĩrwo ithabu rĩa nyũmba ĩno, wĩrwo nĩ mirioni 5 for example, Ngũgĩ, na rĩngĩ ndũrĩ na ciothe, wĩragwo don't worry, raise 30%. Promito, Promito, aya marĩ haha, aya marĩ haha ũguo, magagũ finance 70%, no ndũheagwo mbeca ci baribari. Nĩ ngoretwo ngĩũria kĩũria kĩu. Aca, nĩ gũka mokaga magaka nyũmba, makarĩkia tena ũguo ĩrĩkĩte, they hand over the house to you. We ũkarĩhaga mbeca icio wa finance wĩ kũu thĩinĩ. Na twĩ na product The second product Ĩtagwo buy and build. Ũguo nĩ kuga nĩ atĩ angĩkorwo Wangũi ndũrĩ na kĩata gĩkĩ rĩ, no ũkĩwethe kĩata gĩkĩ na mũiguithanie na mwene, rĩngĩ mũkwendanĩria 3 mirioni kana 3, ũcoke ũke gwa Promito uge ndĩronire kĩea kĩrendio 3 mirioni, nayo nyũmba ĩrĩa ndĩrenda gwaka rĩ nĩ ya 7 mirioni, example. Tũkanyithania ciothe, tũgakwĩra icio nĩ 10 mirioni, ruta 30%, na rĩu tũgũbandi 70%. O tũrauma na kĩea rĩ, ũrĩ tũgoka tũgakũrĩhĩra kĩea na tũgagwakĩra, ũrĩhage oro kahora oro kahora. No kĩndũ kĩmwe gĩa kũnyitithania na ithuĩ nĩgetha wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya gwaka nĩ kũhingũra construction account, na ũkũhũra thimũ ĩno nĩgetha wambĩrĩrie thabarĩ yaku, 0729 506 506. Kwĩna mũndũ ũtarĩ na 30% na hihi nĩ arigagwo angĩka atĩa. No ũhingũre construction account na wĩkagĩre mbeca ciaku nginya cigakinya 30%, na yarĩrĩa ciakinya 30% tũkambĩrĩria mwako waku. It is as easy o ũguo. As easy as that. Rĩu ĩ, he mũndũ ndĩrathomaga rũgano rwake, etagwo Sara. Okire akĩrwo atĩrĩrĩ, ihinda ta rĩrĩ mwaka ũkĩte, nĩ ũthomete hau, Ĩ, nĩ ũgakorwo na mwana. Agĩtheka akĩũria, nĩona no Ũguo rĩu- ngenere? Rĩngĩ no ũguo, rĩngĩ arora tarĩ niĩ ona no ngorwo ndĩ na hinya wa kũgĩa mwana, yes. Ĩĩ. Rĩu we nawe ihinda ta rĩrĩ mwaka ũkĩte, tũgoka gũkũhe macabi ma nyũmba yaku. You are right. Yes. Thank you very much. Thank you very much. Asante. Tuyakinya thukuru. Central Driving School. Central Driving School. Gũkũ gũthomithanagĩrio andũ makĩenda kwĩruta ũhoro wĩgiĩ wa ũtereba, marori marĩa manene, pick-up, tũkari tũrĩa tũnini. Ngwĩciria ona nduthi no ũkorwo nĩ matũrĩinaga. Makoragwo na kila kitu. No nĩ tũgũkĩmenya. Rĩu rĩmwe twerutaga na kĩrori kĩrĩa wagataga ũguo kagwa. Kĩbedifodi. Kĩbedifodi kĩu. Ĩĩ, ĩĩ. Kameme werutire nakĩ? We ũmenyete indo hũthũ. Ĩ, ngia ihana mũiko. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, by the way, Ĩĩ. gĩacenjagio ũguo ĩ, Ĩĩ. gĩathiĩ tarĩ kĩrĩa. Ĩĩ. Rĩu nĩ wega mũnye gũkũ mwĩrori tuoka gũkũ nĩ Central Driving School, gũkũ makwa mwena wa Murang'a. Ũka mwena wa Murang'a taũni, ũthiĩ Sawa Rũnji, hau ũtanakinya makinya manini ũikũrũkie, ũtanakinya Sawa Rũnji nĩ hao nĩ area ĩno, nĩ ũkuona Central Driving School, na gũkũ nĩkuo mabundithanagia gũtwarithia ngari cia mĩhĩrĩga yothe. Ngari o yothe ũngĩenda gũtwarithia, ũka Central Driving School nĩ gũthomithio na njĩra njega. Hihi gĩtũmi gĩa tũke gũkũ nĩ kĩ rĩu ndũgĩtũnyite ũgeni? Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Julius Mũritũ e hakuhĩ kũinũka, nĩ mahinda make marakinya ma kũinũka, na araugire we akwenda gũthiĩ kũrĩithia, arenda wĩra wa ng'ombe. Na rĩu kwĩ wĩra wa ng'ombe rĩ, ũkĩrĩ maũndũ maingĩ, ũrĩ kũbokera mahuti, ũrĩ gwĩka atĩa. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ mbere ĩyo magĩraga mahuti kũndũ gwĩtagwo Thũita, makaigua nĩ maragĩra mahuti kũrĩa. Rĩu tondũ nĩ tũrĩ gakari kanini ka wĩra ũcio rĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũĩ mawĩra ma ng'ombe macio mothe. Nĩ mũndũ ũkwĩra gĩra gathara harĩa ũke nako, agatuĩka nĩ akũgĩra. Ningĩ nĩ ũraririkana he mũndũ ũrasuggestirie ũguo, aroria ĩ mwagaga kũrĩhĩra Julius nĩkĩ, mũmũrĩhĩre atuĩke onake ndereba. Ĩ, nĩ akahota rĩu ngari Agakiuma. nĩ ahota kũmenya ona ngari ũrĩa ireka atĩ. Nĩgetha rĩu no agĩre mahuti, no agĩre irio, no umĩrie iria hau gaitheri na acokie, no atware gathumu na hau kĩanda ha nyina wa kĩoria. He tũmaũndũ tũingĩ ũyũ angĩka. Na rĩu nĩ ngwĩra arĩ mũndũ mũũgĩ mũno, twathomaga nake, by the way twathomaga na Julius. Ĩĩ, Ndũgĩ confirm ũhoro ũcio nĩguo. Twaingĩria nake natharĩ mũthenya ũmwe. Ndũmere Julius matige kuona. Ndĩramwĩra nake na rita rĩmwe. Rĩu kĩrĩa njĩkĩte ĩ, ngari ndĩ ndatwarithia, no nĩ maranyũmĩrĩria ndwarithie, na niĩ ngari nĩ ndĩretigĩra tondũ ndirĩ ndatwarithia kuma ndĩ mwana. Wĩra wa kũbokagĩra kũrĩa mahuti tũgatwara he andĩke ndereba ũngĩ. Aca, gũkwenda atĩrĩrĩ, wĩrute ona tũkĩandĩkaga ndereba ũngĩ rĩ, angĩũka mũthenya wa gũikĩria cabi rĩ, ithe no kuoya ngari yaku ũthiĩ koguo rĩ. Sergeant nĩ atwaraga ngari. Nĩ atwaraga. Buda nĩ atwaraga ngari. Nĩ atwaraga. Ĩ niĩ. Ngugi nĩ atwaraga ngari. Nĩ atwaraga ngari. Niĩ nĩ ndwaraga ngari. Nĩ atwaraga. Faiza nĩ atwaraga ngari. Nĩ atwaraga. Nĩkĩ kĩratũma icire we ndũngĩkĩhota? Ũkũremwo nĩ gũtwara tondũ Ona ũyũ nĩ atwaraga na ũyũ nĩ atwaraga. Ũkũremwo nĩ gũtwara nĩ ũndũ wa kĩ? Ndingĩremwo. Ndũngĩremwo mũndũ rĩ. Ngari igũragwo nĩ arũme. Igũragwo nĩ arũme. Ĩĩ, nawe mũndũrũme. Ĩĩ. Koguo menye gũtwara nake Ngai arehe mbeca akũhe ngari. Yahe ngari. Ĩni. Ĩĩ. Wacira wanyu nĩ atwaraga Ĩĩ. Atwaraga. Arabu. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, nĩwona ĩyo mũrauga nĩ yagũtuĩra? Ĩĩ. Agakinya handũ ũyũ, ĩyo ya gũtuĩra ethere ndereba, akoragwo na yake ya gũthiaga kwĩgĩrĩra indo ciake na gwĩka maũndũ mangĩ, kana tiguo? Nĩguo. By the way, ona nĩ gũtuĩka mũrĩithi mũnene mũno mũno. Onake we mwenyewe. Hau nĩ agũra gacaũ, nĩ gacaũ. Ndĩragũra gacaũ, nĩguo ũrerwo ũrerwo. Na mbeca cina sergeant gwetera tũmwe gwetera tũmwetereire me mathiko. He mũndũ wĩrĩgĩte gũkua kũu kũu tũikaraga. Tũmwĩtaga ũ? Eh? Mũriũngi. Nĩ nakuo marĩ. Rĩu no tũmwetereire nĩgetha aneo mbeca ciakwa ciakwa thiĩ ngũre gacaũ ndanyitĩtwo nacio. Ngandĩkithia kũrĩa ngiri 20. Ĩĩ. Rĩu ũrerwo atĩrĩrĩ, arakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ wendaga gũtuĩka mũrĩmi rĩ, ithe ndũgagĩkorwo wĩna ng'ombe ĩmwe igĩrĩ ithatũ inya ithano, ithe ndũrabatara gũgacigĩragĩra mahuti, Gũcigĩragĩra ithe ndũrabatara ngari, Ndĩrabatara ngari. ndũragĩbatara gũkorwo ũĩ gũtwarithia ngari. Nĩ kũria mũthee nĩ aria nĩ aria arigwo nĩ kĩ ngari no nyende rĩu ngĩũka gũkũ ĩ ngĩũka thaa cigana Nĩtũrĩbanga. Tũkwaria, nĩtũkwaria. Tũrĩbanga twakinya hau. He handũ hangĩ ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ, ĩngĩrema rĩ, Ĩĩ. ngari rĩ, Ĩĩ. no tũmĩruge. ĩĩ, Tũmĩruge, Ĩĩ. nĩguo ũrĩe irio. ĩĩ, ndĩenda irio Ũngĩremwo. Ĩĩ, kĩremwo Ĩĩ. nĩguo Ũmĩmenyere hau. Ũkũremwo tũkie ũ? Ĩĩ. We nĩ ona tongĩremwo, Ndĩngĩrema. nĩ ona tongĩremwo. Akĩrĩ kũrutwo mũndũ arutagwo Ah, By the way, you know, Karitũ ũguo areka rĩ, ĩtĩ andũ aingĩ mũno no taguo tũmeraga ũhoro wĩgiĩ gwaka. Ĩĩ. Tũkera mũndũ atĩrĩrĩ, ũka ũhingũre construction account. Ĩĩ. Ũka wambĩrĩrie gũ save 30% Ĩĩ. nĩgetha rĩrĩ mũthenya ũmwe rĩ ũke twambĩrĩrie mwako waku. Andũ aingĩ makoragwo mahana Karitũ. Ĩĩ. Mambagĩrĩria na kuga ndingĩhota. Ĩĩ. Ndingĩhota. Ndingĩhota. Ndingĩhota gwĩka ũna. Eh. Ndingĩhota gwĩka ũna. Ta rĩu naigua Karitũ akugaga niĩ ndimenyaga kana no hote gũtwara. Ona mwako kũrĩ mũndũ ugaga ndingĩhota gwaka. Ingĩruta mbeca ta icio ciothe kũ. Ĩĩ. Kwĩ mũndũ ona Karitũ ageciria atĩ to Karitũ arauga ũguo. Onake nĩguo augaga. Onawe noguo hana. Gĩkĩ nĩ gĩcicio tũthomeni. Tondũ ta rĩu ũngĩtara kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie rĩ, ũyũ nĩ mwaka witũ wa gatano gũikara tũkĩrikagĩria mũndũ atĩrĩrĩ, hingũra construction account, wambie gwĩkĩra mbeca ciaku nĩgetha wambie gwaka. Mũndũ ũcio no aratũ twĩ mwaka wa gatano, itingĩrĩ ciaigana. Ĩĩ. Ĩĩ, Ĩĩ. cingĩrĩ ciaigana. Koguo andũ aingĩ mũno noguo tugaga andũ ũguo ara represent andũ aingĩ Angĩkorwo mũno. arĩa angĩ nĩ maraka rĩ, Ĩĩ. arĩa angĩ nĩ maratuĩka matereba rĩ, Ĩĩ. we ũraremwo nĩkĩ? Ũreiga kĩrathi gĩa andũ arĩa matarahota nĩkĩ? Ĩĩ. So na noguo tũkwĩraga wĩtĩkĩre kũhingũra construction account, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũhutia ũguo, na ningĩ gũtuĩkaga atĩ mbarathi ndĩohagwo kanua ĩkĩgetha ngano. Ĩĩ. Ũguo no taguo tũrakũririkania atĩ o ũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na Karitũ ũyũ, ũguo Karitũ aroiga atĩ ũndũ nĩ mũritũ, ona we tiga gwĩtĩkĩra kuona ũndũ tarĩ mũritũ. Woka gwa Promito tũkwĩraga hingũra construction account. Wahingũra construction account, wambie gwĩkĩra mbeca ciaku, wambie gwĩkĩra mbeca ciaku. Thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, ũgũkora nĩ wakinya 30% na mwako waku wambĩrĩrie. Hena mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ũtarĩ na ũndũ ũreka mbeca ciaku ndũmenyaga kũrĩa ithiaga. Aca. Ĩĩ. Ndũngĩciona. Ĩĩ. Ndũngĩciona ona ta cia Karitũ rĩ, Ĩĩ. nĩ angĩonire kũrĩa ciathire gakorwo nĩ atuĩkire ndereba tene. Ĩĩ. No rĩu imwe nake no akwĩre, Ĩĩ. ma ici ikorĩra gũkũ, iria ingĩ ikorĩra gũkũ, iria ingĩ ikorĩra gũkũ. Ĩĩ. Rĩu hingũra construction account. Ciaku nĩ ciaku ndũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Sergeant tũmweterere oke. Ĩĩ, mwana marĩkia gũthika nĩ Mũriũngi. Nĩ Mũriũngi. Mũriũngi. Marĩkia marĩkia. Ĩĩ, moke. Moke moka. Ĩĩ. Ah, ũnengerwo mbeca ciaku. Nĩgetha ngĩinũke. Ĩĩ. Nĩguo kangĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ mũciari rĩu no akĩrehe mwana thukuru tũ introduce. Ũyũ ũyũ nĩwe aracĩirie mamu wa ũyũ. Rĩu mũciari nĩ arehe mwana thukuru. Rĩu tũrenda mũndũ gwĩtwo ũyũ etagwo Julius Mũritũ. Karibuni sana. Na nĩ mwana witũ na nĩ tũrenda atuĩke ndereba. Tũrenda atuĩke ndereba wa kuma ngari ĩrĩa nene gũthiĩ nginyagia ngari ĩrĩa nini, atuĩke no ahote ciothe. Rĩu nĩ tũrenda mũmũregister mũtwĩre ũrĩa mwendaga, nĩkĩ na kĩ kĩbataranaga, kĩrĩhagio mbeca cigana, tũkwambĩrĩria ha, nĩgetha kuma ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Julius ambĩrĩrie rĩu gũkĩruta kothi. Ũmũthĩ? Ĩĩ, amenye nĩ atĩa, kana mũtwĩre ũrĩa mwĩkaga. Ĩĩ. Sana Central Driving School. Rĩu tũthomithagia ngari ciothe kuma ĩrĩa nini nginya rori ya 7.5. Ĩyo nĩ ũgũtwara. Na nĩ tũthomithagia nginya nduthi, nĩ tũthomithagia nginya tukutuku. Nĩ waigua? Rĩu ara tũkwambĩrĩria rĩ, tũkwambĩrĩria karĩa kanini. Tũthiĩ ũguo twa advance-ĩte. Koguo ũkiuma gũkũ ũgũkorwo wĩ ngari icio ciothe. Nĩ waigua? Ona nduthi ya anja, ona no tũthomithagia. Na tũthomithagia mũndũ Kuma mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ mũndũ wĩna kĩbandĩ. Na ndakũrora ũguo ũyũ wĩna kĩbandĩ. Wĩna mĩaka igana? Wĩna kĩbandĩ no kĩna ũyũ. Amba ũrie wĩna mĩaka igana. Rĩu ndĩrathiĩ gũthakĩra 40. Ndĩrathakĩra 40. Mwĩna ũyũ. O inyuĩ rĩu mũrathakĩra hau. Rĩu ĩ twĩna marima marĩa tũrĩhagia mara mũndũ agũthoma kuma gakari kau kanini nginya ngari ĩyo ũgĩthoma. Nĩ waigua? Na mbeca icio rĩ nĩ tũrĩhagia training. Training rĩ nĩ gũthoma gũkũ theory ũcoke ũthiĩ bara na gũkũ theory nĩ gũthoma metha ũthome marũri ma bara kũu gũkũ theory ũcoke ume nja ũtwarwo nĩ mwarimũ ũguo ũguo. Rĩu ĩno training itũ rĩ nĩyo tũrĩhagia ngiri 14. Nĩwanyita nĩ mbeca cigana icio? Ngiri 14. Nĩ kũrĩ mbeca ingĩ irĩhagwo thirikari cia thirikari. Cia thirikari. Andũ arĩa mathomithagia andũ rĩ nĩ marĩ license. Nĩ marĩ license. Mũndũ ũrĩa ũtwaraga ngari nĩ driving license. Mũndũ ũrĩa ũthomithagia arutwo rĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo instructor's license. Rĩu nawe mũndũ ũtoĩ ngari tawe rĩ we nĩ ũrĩ learner's license. Nĩ waigua? Koguo hau nĩ tũkũrĩha learner's license na tũkũrĩhĩre kĩgeranio. Na mbeca ici irĩhagwo kwa NTSA. Nĩ waigua? Icio nacio ciũkaga 2,000. Kuma hau rĩ nĩ mũthomete inyuĩ. Mũndũ athiĩ cukuru rĩ ndenda gũkoragwo na ibuku. Haha naho kĩrĩa nĩ egũkorwo na ibuku rĩake. Koguo mbeca icio ciothe cigũka 16,350. Atĩ cigũka kĩ Julius hau? Ũkuhĩrĩirie. 16,000. 16,350. Rĩu mbeca icio rĩ cigũka kĩ Julius? Ndinanyita iroka. 600. Njĩra na Gĩkũyũ ũndũ ngũigua. 16,300 na magana matatũ ma 50. Mbeca. Uga rĩngĩ. 16,000 na magana matatũ ma 50. Ma 50. Nĩ wakĩigua? Rĩu tũrĩetha mbeca ici rĩ tũthomete tũkamenya tũgeka kĩgeranio. Maũndũ macio mothe makorwo mekĩ? Mekuo. Me sawa. Atĩ 14,000 ciarwo nĩ cia kĩ Julius? 14,000 ciatuĩka nĩ cia 16,000 na magana matatũ ma 50. Haya auga acigayania atĩa? 14 rĩ tauga nĩ cia training gũthomera. Nĩ training. Na 2,000 rĩ nĩ cia andũ a license ya mũndũ ũrĩa ũtoĩ gũtwara ngari na gwĩka kĩgeranio. Na ibuku. Na ibuku. Tondũ no nginya ũkorwo na ibuku. Na mũndũ wa gũbundithagia rĩu ibuku rĩu. Mũndũ wa gũgũthomithia rĩ eho. Okay. Ndũkĩũrie gũgũthoma kahinda kaigana atĩa? Gũthoma kahinda kaigana atĩa? Gũgũthoma rĩrĩ nĩ mweri ũmwe. Nĩ mweri ũmwe. Mweri ũmwe. Ũcio nĩ mwega. Ũcio mweri ũmwe ti mwega? Nĩ mwega. Ti mũraihu. Ti mũraihu. Ũrĩũkaga thaa cigana kĩrathi ndũrie? Njũkaga thaa cigana? Ithuĩ tũhingũraga rĩrĩ, tũhingũraga 6 kuma thinacara cia kĩroko nginya thinacara cia hwainĩ. O mũthenya mathaa maigana? Mathaa merĩ. Merĩ. We ũrenda ũkwenda gũcoka thaa cigana? Gwĩ kĩrathi kĩa thinacara kĩa thaa 2 kĩa thaa 4 thaa 6 thaa 8 na thaa 2. Thaa 2 ti hega. Good, thaa 2 nĩ njega. Ũgoka rĩu meciria me fresh. Meciria me fresh. Atĩ gwatuĩka ũkwambĩ na ũndũ cindano ũrĩa thecagwo kũrĩa. Nĩ ũndũ wa nginyagia rĩu ũrathoma. Ũguo ndĩrathoma. Atĩ gwatuĩka ũrĩũkaga mathaa maigana? Mathaa merĩ. O mũthenya. O mũthenya. Nawe waigua ũrĩũkaga thaa cigana? Thaa 2. Thaa 2. Na ũkwambia mauga ũkwambia na gakari karĩa kanini. Kwambia na gakari gaka kanini. Ũthiĩ nginyagia tũmenyerete tũthiĩte ũguo. Tũmenyerete. Okay. Nĩ biũ. Nĩ biũ hau. Rĩu mũndũ athiĩ kũndũ nĩ oragia kĩũria, njũria kĩũria. Rĩu nĩguo ndauga atĩrĩ ndarĩkia ĩ ndarĩkia ndarĩkia ndũgakĩmera ndarĩkia. Ĩĩ tũtigakorwo Ĩni. Ona ndũgakĩheo license. Nĩngaheo license. Ĩni. Ĩĩ. Na rĩu twarĩkia maũndũ maya Na kĩbandĩ kĩbandĩ ndũnetia. Kĩbandĩ ndirĩkĩtie. Mũthenya ũcio ũgoka rĩ, ndũgoka na kĩbandĩ nĩgetha tũkũregister kwa eCitizen. eCitizen. Twarĩkia maũndũ macio mothe rĩ, nĩ muonaga nĩ twathoma nĩ twamenya nĩ tweka kĩgeranio. Ĩ maranji maranji nĩ warĩha. Akĩrĩ mathaa merĩ Mathaa rũcinĩ. merĩ tu. Ngacoka cimeki. Ĩĩ ũgacoka hau ũgathiĩ ũkarĩa. Thani yaku ndĩkĩrĩ o harĩa? Thani yaku. Kana wenda kũrĩaga woka ta gũkũ? Kana wenda kwandĩkĩrwo irio gũkũ? Rĩu to kĩnengere gakiri ngiumĩra ngarĩa kanyama ngarĩa kanyama. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, Ngiumĩra tũkũbangana na andũ aya, woka taũni ũkona gacai tũkanyua ithe tiguo? Nĩ twabangana na aya, ũgĩcoka gũthiĩ na harĩa gwĩka atĩa? Kũrĩa ranji. Kũrĩa ranji. Ĩĩ. Rĩu twarĩkia maũndũ maya mothe rĩ, ndũnanjũria license tondũ ndĩrĩ haha. License license. License ndĩrĩ haha. Twaima haha rĩ, nĩ tũrĩaga kĩndũ gĩtagwo interim. Interim. Interim rĩ nĩ 750. Ĩyo nĩ ya mĩeri ĩtandatũ. No ningĩ rĩrĩ, after 6 months rĩ, mũndũ nĩ arĩaga kĩndũ gĩtagwo smart license. Na no tũrĩhe interim ĩno na tũrĩhe smart license nĩ 350. Mũritũ. Wĩ thukuru. Ndĩ thukuru. Gũthoma. Nĩ gũthoma. Nawe nĩ njũĩ Ngari yathondekirwo nĩ arũme. Yathondekirwo nĩ arũme. Ĩni. Koguo wĩ nayo nĩ ũguo wĩ mũndũrũme we. Ndĩ mũndũrũme. Ĩni. Koguo rĩ, nĩgetha license yaku ĩkorwo ĩ mũhuko rĩ, tũthomete tũkamenya tũgeka kĩgeranio na rĩu nĩ twarĩha license. License mbeca icio ciothe rĩ, cigũka ngiri 20 na igana rĩmwe rĩa 50. Mbeca icio ciothe. Ĩĩ, rĩu we wĩ ndereba na license yaku ĩ handũ ha ya mĩaka igana? Ya mĩaka ĩtatũ. Good, ona nĩ ũĩ. Mĩaka ĩtatũ. Ngiri 20 Igana rĩmwe rĩa 50. na igana rĩa 50. Ũkorwo wĩ ndereba wa ngari wa ngari ciothe. Wa ngari ciothe. Na marũa me mũhuko. Na marũa me mũhuko. Ah, nĩ biũ. Nĩ biũ. Rĩu tũgwĩka atĩa? Tũrĩhe kana tũgũthiĩ atĩa rĩu kuma hau? Rĩheana marĩtwa rĩu. Marĩtwa marĩa me kĩbandĩ-inĩ. Njĩtagwo Julius Mũritũ. Julius Mũritũ waũ? Wa Mũkunĩ. Niĩ nĩ thiĩ gũthomithia Mũritũ. Ah, nĩ biũ. Nĩguo. Tondũ ata tũratwarana tũmĩaka. Nĩ tũgũtwarana nawe. Nĩ ũgũtwarithia ngari. Ũyũ nĩ mwarimũ. Nĩ mwarimũ. Rĩu ũmũthĩ nĩ mweri cigana okorwo nĩ ũraririkana? Ũmũthĩ nĩ mweri 6. Ah, good. Wĩkuo. Ĩĩ. Hena kĩũria ũrabatara kũria? Rĩu nĩ ngũria ngũria atĩrĩrĩ. Ũria Jimmy. Nĩ Jimmy kũmũria atĩrĩrĩ. Julius Mũritũ. Nganjĩrĩria wĩra rĩ? Julius Mũritũ. Julius Mũritũ. Ũmũthĩ thaa ici. Thaa ici. Ĩni. Twakĩregister. Twakĩregister. Rĩu ngũthiĩ ndathi ngari-inĩ. Ĩni, ĩni, ĩni. Nĩ wega, nĩ wega. Ũrenda gũteanga mbia? Aca ndingĩenda gũteanga mbia nĩ ndwarwo. Ĩ ndũkũndwara oro rĩu. Ĩni. Julius Mũritũ. Julius Mũritũ rĩa gatatũ? Julius nyandĩkĩirwo Julius Mũritũ. Nĩ tiguo rĩandĩkĩtwo? Nĩ rĩega. Kĩbandĩ-inĩ. Nĩ rĩega. Mũkunĩ. Julius Mũritũ Mũkunĩ. Nĩkĩ makũhea marĩtwa macio na nĩguo wĩ mũnene? Mũkunĩ nĩ baba. Agĩcoka agĩkua. Baba ndarĩ ori. Ũguo nĩguo gũthiaga. We gũtirĩ mũndũ ndaciari, ũrĩa atakĩrĩ aciari ũyũ. Ndarĩ mamu wao, ndarĩ cũcũ wao, ndarĩ ũ. Thank you. Makĩbanga ũguo mwĩrori wakwa nĩgetha ngũririkanie atĩ nĩ season yaku ya kũigĩra na mũciĩ. Ũrĩhũ ndĩrehagwo nũ? Nĩ Faiza. Nĩ Faiza. Na no tũrĩhe na either. Ĩĩ. No tũrĩhe na Equity kana Family Bank. Ĩĩ. Okay, Faiza nĩ ũrĩndehaga. Nĩwona nĩ ũkũhota kũmenya gũtwarithia ngari. Nĩngũhota kũmenya gũtwarithia. Ĩ we ngari ĩrĩa wendaga gũgatwarithia nĩ ĩrĩkũ? Dream car. Dream car. Ĩĩ. Ĩrĩa ũngĩenda wĩriragĩria gũkagũra. Nĩmenye gũtwara ngari hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩmenye gũtwara ngari nĩguo ndegwa. Wambe ũmenye. Ĩĩ, nyambe. Ũhoro werĩ akagũrwo nĩ Nĩ baadaye. baadaye. Ah. Nĩ baadaye. Tũrona ũhoro wĩgiĩ gũtwarithia nĩ ithuĩ tũrakũringĩrĩria. Ĩĩ. Nĩ ũkũgũrĩte guoya. Ĩĩ, nĩ ngũkũrĩte guoya tondũ ndiratwarithia rĩngĩ kuma ndĩ mwana. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ũkũmenya. Rĩu nĩ hĩndĩ ngũmenya. Na mũthuri anga nĩ agũtwaraga wega. Ĩĩ. O ũrĩa andũ metigagĩra gwaka. Andũ metigagĩra gwaka. Nani ũmenye aratuĩka ndereba haha. Ĩĩ. Mahuti ndikahutania namo nĩ ngatwara ngari ĩgabokerwo mahu. Mahuti. Oh, thank you. Ĩĩ, ndereba ndarutaga wĩra wa moko. Ndereba ndarutaga wĩra wa moko. Aca. Ĩĩ. Wĩra wa ndereba nĩ kũmũtwara inyuĩ mwĩkĩre mahuti. Gwĩkĩra mahuti. Ĩĩ. Akomete ngari. Nĩ hega. Ĩĩ. Hau nĩ hega. Wĩra wa ndereba nĩ gũkua mahuti. Bas. Na gũtwara. Na gũtwara. Na gũtwara. Rĩu akinya mũkarutai. Ĩĩ, rutai. Bas. Rĩu ta rĩu ũguo twathiĩ nawe Ĩĩ. akorwo nĩwe ndereba Ĩĩ. rĩu mũndũ wa gũkua mahuti nũ? Nĩ inyuĩ nĩwe. We wĩ ndereba. Ĩĩ. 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 Nĩ we wĩ ndereba. Ũyũ nĩ mũndũ wa kĩ? Ndahutanagia mahuti. Ũyũ nĩ mũndũ wa kĩ? Eh? Ũyũ nake nĩ mũndũ wa moko. Turahũra confirm. Ĩĩ. Confirm nĩwe. Ĩĩ. Mũndũ ũngĩ Ĩĩ. ũtamenyete gũtwara Ngari. ngari. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu we wĩ ndereba. Niĩ ndĩ ndereba na ndereba ndangĩhutania na mahu. Ĩĩ, mahuti. ũyũ nake nĩ Na mahuti. Eh? nake ũyũ nĩ Mũndũ wa moko. Ĩĩ. waku. Wakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwa majina naitwa Nashon Mwangi. Ningependa kushukuru sana kwa Promito kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Promito kupitia channel ya YouTube ya Gogo wa Karaja na nikachukua hatua ya kuwapigia wakanielekeza, wakanipea accountant manager anaitwa Kate, nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii, so far I'm so happy, wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu, wame take 5 months na leo nimepewa nyumba. Progress imekuwa poa, nimekuwa nikitembea hapa kila Sunday, nakuja naona venye wanafanya. Kama mahali sifurahii nawaambia mbadilishe hapa, wanabadilisha na kila kitu inaenda vizuri. Ikifika ni wakati wa rangi, nakuja naangalia rangi yao, naona ni venye nataka, kama si yenye nataka nabadilishiwa, wanafanya venye mi nataka. Sasa mimi niko na nyumba yangu na ni vile tu wanakuambianga toa tu 30% watakufund 70%, kitu kidogo tu, ama uwatembelee pale kwa Pension Tower second floor, utawapata hapo. Namba yao ni 0729 506 506. I'm now a homeowner. Itanga rĩakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. By the way, Jimmy ona tukamwire tukuhuria rĩ, Ĩĩ. andũ aingĩ mũno tũratũmĩra ũhoro wĩgiĩ mwako. Ĩĩ. Na ndarenda kwambĩrĩria. Ĩĩ. We wona ta tukuona guoya wa kĩ? Nĩ wa kwambĩrĩria. Ĩĩ. Nĩwona Karitũ o rĩrĩa o rĩmwe rĩrĩa ona njĩra ĩrĩa Njĩra ĩngĩ. ndiumagĩra thaa cigana. Nĩ ũkwĩrwo wĩrwo nĩ mathaa Mathaa merĩ. merĩ. Angĩkorwo ka thaa 2 tikuo riumagĩra thaa 4. Ĩĩ, thaa 4. Ĩĩ. Ĩĩ. Reke ngwĩre ona mwaka rĩ Ĩĩ. ũkoragwo ũrĩ o mũhũthũ ũguo. Andũ othe makoragwo magĩtigĩra kwambĩrĩria. Andũ kũrĩ andũ ta andũ tananyonete. Kũrĩ mũndũ ũkoragwo na guoya wa rĩrĩ. Ĩ mũngĩnjakĩra mũke mũndahe. Ĩngĩkorwo itarĩ na mbeca. Ĩngĩaka yambĩrĩrie ĩcoke ĩremerere. Ĩngĩaka ĩthiĩ ũru. Niĩ ndirĩ ndaka Andũ rĩngĩ. mendaga gũthiĩ mwena wa negative. Ĩĩ, ndiĩ ndĩ ndaka rĩngĩ. No nĩ ũkuona we ũmia rĩu toguo mũndũ ũgwĩtwo mũritũ eyũmia. Ũkauga reke nyambĩrĩrie ũhoro. Gũthiĩ kaĩ arĩa angĩ maraka rĩ, atarĩ andũ. Ona ũkamera no wega wĩ tiga kwĩyũragia atĩrĩrĩ, tiga ũkuona wakuo nĩ ngari gũkua, ũtangĩona gũkinya. Meciria mau mũndũ ũreciria ũguo nĩ mũndũ wĩna thĩna. Nĩ tondũ meciria macio me thĩna, thĩna ũcio wĩ meciria-inĩ maku. Ndũrĩ thĩna-inĩ wa ũcio ũrageria gwĩka, wĩ meciria-inĩ maku. Na ũngĩhota kũnina thĩna ũcio, maũndũ maingĩ matarĩ mekwo, nĩ tondũ andũ aingĩ thĩna ũcio wĩ meciria-inĩ make. Ti thĩna wa ũndũ ũcio atarĩ eka, ũrĩ o thĩna-inĩ wa meciria make. Rĩu wona mũndũ ũngĩ aka nĩrĩo ũragia hĩ angĩkorwo ndĩronire Ngũgĩ ta arakire ta rĩu kũrĩ andũ manjũragia atĩrĩ kanyũmba ta karĩa mwakĩire mũmu wa Ngũgĩ rĩ ĩ tondũ arĩ ethimaga nawe akona level ĩyo rĩ ethimaga tawe no rĩngĩ ona arĩ na ũhoti wa gwaka nginyagia ona nene wona gũkĩra ya ũguo no arethima nawe akona no angĩkorwo Ngũgĩ nĩ ahotire gwakĩra mamu wao niĩ ndaremwo nĩkĩ rĩu akaigua nani nĩ ngũgeria rĩu ũkona andũ angĩ ũguo na to ũru ona kwĩyũria ũguo andũ aya othe ngwĩraga wonaga tũgĩakĩra rĩ manyũmba maya mothe mũmonagia tũkĩmakĩra rĩ andũ aingĩ mambĩrĩirie ona kwĩĩtĩkia akĩo reke nyambĩrĩrie nyonera gũgũthiĩ gũkĩhĩtana nĩkĩ reke nyambĩrĩrie na by the nĩ njĩrĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno ngũgeithia nĩ ingĩariganĩrwo nĩ njĩrĩtwo njĩrue mũthuri wĩtagwo James Hidisho ũkoragwo kũrĩa mwena wa Arizona. Oh, Arizona nĩ kũ? Nĩ US. Arizona nĩ kũrĩa nĩ US. Nĩ mũhuro wa US. Nĩ kũndũ kwĩ riũa rĩingĩ mũno. Ũnjendagĩria guoya. Nĩ ta ũrahe ũhoro wa mũkũyũ. Nĩ mũhuro. Nĩ ta haha nja Nĩ ta haha ũhoro wa nja. Nĩ ũrarega. Arizona nĩ mũhuro wa Amerika. Nĩ ũtũmoneke tũrĩ akĩguo. We ndũrĩ wathiĩ Arizona? Nĩ kũigua ndaigua nake. We ndũrĩ wathiĩ Arizona? Aca ndirĩ no kũigua ndaigua. Ĩĩ. By the way njĩrĩte ngũgeithie mũno. Of course na nĩ njĩrĩtwo ngũgeithie nĩ o rĩu ngĩingĩra haha Jane wa Mũita kuma kũrĩa kuma kũrĩa UK. Nĩ tũrarĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Robert etagwo Robert Edward somebody na akoragwo kũrĩa mwena wa Boston na aranjĩra ngũgeithie mũno. Catherine nĩ wa kũrĩa kwao nĩ kũrĩa Tharaka Nithi no aikaraga Australia na nĩ customer witũ nĩ anjĩrire ngũgeithie mũno. Harĩ Catherine ũngĩ nake ũrokĩte wabici nĩ waririkana nyũmba ũrathiĩte kuonania kũrĩa Kahawa Sukari mwene arĩ gũkũ na aranjĩra ngũgeithie mũno nĩ arokĩte kũmĩ receive anjĩra ona nĩkuo mamu wao araikara. A very beautiful house. Nyũmba ya white wĩrĩgĩte na rĩu nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ manyũmba maingĩ mũno na ndĩrakena nĩ ũguo ũrathiĩ ũkĩonanagia arĩ gũkũ na aranjĩra ngũgeithie mũno. Harĩ mũthuri na nĩ investor witũ kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ arĩ mũteng'eri wĩtagwo Titus. Ateng'eraga California, Los Angeles na anga na kũngĩ. Nĩ akoretwo agĩteng'era mũno na rĩu nĩ very fit. Ona ũngĩmwona ndũngĩciria na mĩaka 60 tondũ ahana mũritũ. Ahana o karitũ. Ĩĩ, ena mĩaka 60. Nake nĩ aranjĩrire ngũgeithie mũno, nĩ arokĩte wabici. Amwe nĩ maragĩũka wabici ndakwĩrire nĩ tũrathamira wabici tũrathiĩ kũu rũgongo kũndũ gũgwĩtwo 13th floor. Gwĩ kũndũ o building-inĩ oro ũyũ mara nĩ yagĩũkĩte. So nĩ ngũkenda gũkũhe Gaceri ndakĩrĩ gũkũ. Gaceri e gũkũ. Nĩ muonanĩte? Nĩ tuonanĩte. No no tũgũkĩona no. Ĩĩ nake mũrata witũ na akoragwo kũrĩa Texas. She is a nurse. Kũrĩa mwena wa Dallas, Texas. She is a health practitioner. Nake nĩ anjĩrĩte ngĩkũhe ngeithi na nĩ njũĩ hihi nĩ mũgũkĩonana ona atagĩcokete. Twĩna andũ aingĩ mũno tũhete ngeithi. Of course na ngeithi nyingĩ kwĩ ma kwĩ project managers aitũ. Na ndĩrakena mũno nĩ ũguo ũrathiĩ kuona mawĩra marĩa tũrathiĩ. Weekend ndĩrarĩ Kĩamũmbi. A very, very beautiful house. A 4-bedroom house. Nĩ ya Mr. George. All in suit. All in suit. A very beautiful house. Nĩ Kĩamũmbi is almost a high-end area. Kĩamũmbi ĩ level-inĩ ya Mebri kana ĩ mbere ya Mebri. Kĩamũmbi nĩ tayo upcoming Kahawa Sukari. Kĩamũmbi nĩ tayo Rang'ata ya rĩu. Kĩamũmbi nĩ high end ona kuona ciea kũu ndũngĩkĩona ũtarĩ na tũbeca ũcokanĩrĩirie wega ti mirioni 2 aca kana 3 aca kũu nĩ ũgũbatara ũkorwo ũcokanĩrĩirie tũbeca wega akorwo nĩ ũrathiĩte kuona nyũmba ĩyo. Harĩ nyũmba ingĩ ingĩenda ũthiĩ ũkone kũrĩa gũgwĩtwo Ngeca Kikuyu rĩrĩa wĩ available no nyende ũthiĩ wone Ngeca wone nyũmba tũraka kũu. No nyende ũthiĩ wone nyũmba ĩ harĩa Kiambu hetagwo na hau hangĩ gĩthĩinĩ Karura ka Nyũngũ. No nyende ũthiĩ wone Karura ka Nyũngũ wone nyũmba ciĩ kũu. Twĩ kũndũ kũingĩ mũno. Hena nyũmba ĩngĩ ndĩonete ĩkĩtwo nĩ Simon Kibe ĩ kũrĩa Embu. Nyũmba cia gũkomborithia mwaki thaka mũno. Nĩ ya mũtumia wĩtagwo Faith. Nĩ anjũragia yakwa mũga nĩ erĩgĩte kuona twĩkĩrĩte anjũragia ĩ yakwa mũgathiĩ kuona rĩ. Kũrĩa kũrĩa Embu. A very beautiful is actually a commercial. Ĩna rangi mũthaka mũno. Nicio ĩyo nĩyo ingĩenda ona no nyende gũthiĩ. Ya Faith. Mũthenya ũrĩa then ũgũgĩthiĩ Embu rĩ nduka ũthiĩ ũndũ ũtegũcoka. Thiĩ nyone ndare na kũu. Ũcoke ũkĩyonaga. Ngirĩte kũrara nja. Tũtingĩenda wonere ũgwati atĩ bara ũkĩgeria gũcoka ũtukũ. Mũthenya ũrĩa ũgũthiĩ rĩ, wambĩrĩrie gũthiĩ gũcionera, uge ũkwambĩrĩria kuona cia Thika, ũkũre kuma Thika, ũthiĩ woneire bara ĩyo, ũthiĩ nginyagia Embu, ũthiĩ ũkinye ĩyo ũrauga ũronete ĩkĩrĩtwo nginyagia Embu, ũthiĩ wambate ũguo ũthiĩ na njĩra ya Meru, Tharaka Nithi, Chuka, Meru, ũthiĩ ũguo ũthiĩ nginyagia Nanyuki, wone ciothe cia Nanyuki mũthenya ũcio, hihi wambe ũkome Nanyuki, tũtingĩenda ũcoke no tukũ ndĩ mũnogu. Nanyuki rĩu nĩkuo mũico wa raha. Wasabi mũthũngũ okĩte gwaka reri kũu yorĩire kũu. Rĩu wona wakinya ũke Nyĩrĩ, ũke wone cia Nyĩrĩ. Nyĩrĩ gwĩ kũndũ kũingĩ mũno tũrakĩra andũ matiganĩte, na amwe actually ona nginyagia nĩ arata. Ĩhĩ, ona ndũgũcoka ũguo, rĩu ũgũthiĩ na Nyahururu. Nyahururu nayo bara ĩyo rĩ, ũthiĩ ũkĩonaga, nĩ tũgakorwo tũkũhete pini ciothe cia nyũmba citũ kũrĩa irĩ, ũthiĩ wone cia Nyahururu. Imwe ona ũtarĩ wona twarĩkirie na tũkĩhanda over ũtathiĩte, ũthiĩ Nyahururu, ũthiĩ nginyagia Naikuru. Hamwe na arĩa manyumaga thutha. Rĩu wambe ũkome Naikuru mũthenya wa kerĩ, wone nyũmba ciothe cia Naikuru, ũcione kahora ũtarĩ na ihenya. Ũngĩona mahinda ũthiĩ Eldoret, ũthiĩ wone nyũmba cia Eldoret iria tũraka nakuo Eldoret, harĩa andũ metagwo Anoa, tũrakĩra kũndũ gwĩtagwo Eldoret. Ũthiĩ wone nyũmba cigana ũna kuma Eldoret. Ũngĩona kahinda no ũthiĩ Kitale. Rĩu no ũkĩrarire. Tarakĩenda gũcoka mũno. Ndare Kitale. Ũrare Kitale. Ũthiĩ wone kĩrĩa tũraka kũrĩa Kitale, na wonio site citũ ciĩkuo. Rĩu wambĩrĩria gũcoka o kahora. Wakinya Naikuru rĩu wambatĩre ya Naivasha. Rĩu nakuo Naivasha wambĩrĩria kuona kĩrĩa tũraka. Wona Naivasha ndũkambatĩre ĩno ya main, ũingĩre maĩ mahiũ. Maĩ mahiũ nĩ ũthiĩte ona kuona imwe, nĩ ngũririkana hĩndĩ wathiĩte nginyagia kuona wonere cia maĩ mahiũ, ũcoke ningĩ ũcoke rami-inĩ, nĩgetha rĩu ũke ũkĩire haha Rĩmuru ũkĩre ya Ngeca, wone iria nacio tũraka kũu Ngeca ciothe, ũngĩhota kũingĩra hau Gĩkũyũ iria twerĩgĩte kuona cia Gĩkũyũ nacio wone, no ũkome hau Gĩkũyũ. Ndũgakorwo wĩna ihenya nginyagia harĩa ũrĩkinya head office. Rĩu wona warĩkĩrĩria ũgakora Karitu arĩkirie gĩthomo, nĩatuĩkire ndereba, nawe wona worio ũkaugaga ũrarĩ mawĩra mana. Ũrarĩ mawĩra ma na nja. Na no ũguo tũrakwĩra inũ. Haha ndũngĩthũkũmĩra. Nawe ũroiga atĩa? Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mũthenya ndũnjĩrire ngũmenya ngari ihenya mũno. Ũngĩra we wĩ ndereba ũyũ nĩkĩ? Ũyũ nĩ mũndũ wa gũkua mĩrigo. Mũndũ wa moko. Mũndũ wa moko atakĩkoragwo na kĩndũ ndaheagwo nĩ ndereba. Aheagwo nĩ ndereba. No kũnjikia kĩndũ. Ngĩũka rĩu gũkũ ĩ, ngĩũka gũkũ ĩ, mũndũ nĩaikaraga handũ hanini ũgacoka ũkarĩa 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 ũkenda mbeca cia kũrĩa kũrĩa kanyamũ ũkĩinũka. Wambe ũtuĩke ndereba. Wambe nduĩke ndereba. Kũrĩa ũkĩna mbeca ciaku cina sergeant to ũkĩoe icio. Cina sergeant? Njoe nuthu. Nĩgetha njikarage nacio. Ĩ tiguo? Ũkarumaga kanyamũ wona ũkarumaga woka gũkũ. Ningĩ no cio ũrĩnjikagia ta mũndũ waku wa moko. Atĩrĩrĩ, tũkĩra Faiza nĩgetha ere sergeant ũcio ti ũndũ wa Ta rĩu Faiza rĩ, wethere mũritũ ta 3,000 cia mbere nĩ ũndũ wa mahũthĩro make. Mahũthĩro make. 1,000 nĩ niĩ akũhe. Nĩ ũndũ ta mũndũ wake wa moko. Aca, hau hatirathiĩ wega. Rĩrĩa marathiĩ okorwo nĩ aranyita. Nĩ gũkũ ĩ. Ngiumĩra ĩ, ngiumĩra rĩngĩ nĩ ngwenda kũrĩa kanyama. Ũkanyua gacai andũ. Nganyua gathubu rĩngĩ na kanyama. Ti ũguo. Kaĩ ũyũ ũtũngĩenda arĩe Mũndũ wa moko nake arĩkwĩroragĩra oro ũguo kĩrĩa. Mũndũ wa moko. Hĩndĩ ĩyo wĩ gĩtonga andũ a moko nĩwe marĩroraga igũrũ. Marĩroraga. Rĩu ĩ ndũkĩaria na Faiza menye ũrĩa mbeca. Tiguo twakiuga. Faiza ndarĩ na thĩna. Nĩetĩkĩra 3,000 nĩ ikwamba kuma. Weta ndereba rĩ, mĩtĩ ĩrĩ. Na niĩ ta mũndũ wa moko rĩ, njikio 1,000 ĩno. 1,000. Na rĩu Faiza ĩ, tũrĩtindaga nawe, tũrĩtindaga nawe tũgaikũrũkania kana nĩ ũrĩcoka ũkainũka. We ũngĩenda atĩa? Ndarehwo ĩ, ndarehwo nĩ ũrĩcokaga na kũu nĩ tondũ wa gĩthomo kana nĩ ũrĩnjikaragia? We ũngĩenda atĩa? Akamba agacoka agagũtiga kana ũngĩenda atĩa? Aca, ũguo ũguo ndũgũgĩteanĩria maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ kũndehe nĩ kũndehe na gũgũikaria na kũnjikaria. Akĩrĩ no mathaa merĩ. Akĩrĩ no Atĩrĩrĩ, mathaa. ona no tũbange ũũ. Ĩĩ. Nĩ akoragwo Kongo-inĩ. Kũrĩa Kongo-inĩ. Bas. Ĩĩ. Ũyũ nĩ nguoya namba ciake cia thimũ. Ĩĩ. Ithuĩ twathoma na ũyũ rĩ, Ĩĩ. ngathiĩ ngamũiga ha. Hau Kongo-inĩ. Ĩĩ, nĩ hau Kongo-inĩ. Aya, Akaingĩra. Mũhe namba yaku ya thimũ. Ũgacoka ũgacoka. Ĩni, Ũgacoka. ona mũthenya ũcio ũngĩ, ũyũ ũkangũiyĩre. Ĩĩ. Ĩni, Oka kanjĩre tũgathiĩ. Ona ndarĩtindaga agĩũka. Ĩni, agĩtinda agĩũka. Hau nĩ ũhoro wa Heana namba yaku ya thimũ nĩguo ũrerwo. Ndirĩ namba ya thimũ no kĩbandĩ. Kĩbandĩ. Namba ya kĩbandĩ nĩ ũĩ? Namba ya kĩbandĩ nĩ ũgũtarĩrwo nĩ ũyũ nĩ Ũrerwo ũheane namba ya thimũ ĩrĩa ũrĩhũragĩrwo nayo. Ũyũ nĩwe nguoya namba yake ya thimũ. Heane yake. Ũrenda atũhe namba. O, ĩ yaku. Namba yake. Ya thimũ tũrĩgwethaga atĩa? Thimũ ndirĩ. Ĩĩ, ũyũ nĩ kũngĩra rĩngĩra hatirĩ handũ rĩethagwo tondũ nĩ oĩ Kongo-inĩ. Ũregete kũgĩa thimũ nĩkĩ? Ĩni. Nĩ ti kũngĩra rĩngĩraga? Ĩni. Ĩni. Thimũ ũregete kũgĩa nĩkĩ? Thimũ thimũ nĩ thimũ nĩ ndĩngĩa, thimũ nĩ ndĩcoka. Rĩu tondũ nĩ atuĩka ndereba. Nĩ tondũ ndatuĩka ndereba. Ĩni. Rĩu ona thimũ no tũkabatara nĩ ũndũ wa kũmũregister. Ĩĩ. Twarĩkia kũmũregister rĩ, yambe ĩcoke na kũu arĩkie cukuru. Arĩkie na kũu. Rĩrĩ tiguo? Twamũregister rĩ, nĩ ũguo rĩu. Rĩu arĩkia gũthoma rĩ, ningĩ mũthenya wake nĩ tuoye thimũ ĩrĩa, we Faisal nĩ ũgatuoya thimũ ya kũmũregister. No tũgĩthoma rĩ, thimũ tũtiendaga arutwo mena thimũ. Thimũ ĩgaikara nakuo. No kũregister tu. Koguo mũno nĩ raini. Nĩ mũno nĩ raini. Twamũregister rĩ, nĩ ũguo. Sawa. Rĩu ngwĩciria nĩ tweka registration. Na Tũthiĩ kĩrathi rĩ, nĩgetha rĩu tũmenye nĩ atĩa. Wambe ũnio kĩrathi. Na rĩu rĩ, rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩa mũrutwo. Okay. Ĩĩ. Nĩ aheo ibuku. Nĩheo ibuku. Ibuku. Reke kanda ya moko yone, mũciari one ibuku. Nĩ ũgũthoma thoma tũũndũ twarĩo. Ta thoma handũ hamwe. Rĩrĩ ibuku. Rĩrauga atĩa? Rĩu tirĩ mũndũ akĩheagwo, akĩheagwo, akĩheagwo aingĩra wĩra wa ngari. Na ithe ti rĩa gũgĩthoma. Ngũcoka njĩrwo ũrĩa ndĩandĩkagĩrwo tũindo. Na nĩ rĩandĩke. Kana tiguo? Rĩrĩ nĩ rĩa gũthoma. Ĩĩ nĩ rĩa gũthoma. Nĩ ũngĩathoma handũ hamwe. Ĩno ĩrona ĩreta rũdi. Kana tiguo? Nĩguo. Rũdi. Okay. Hatirĩ thĩna. Rĩu rĩ, rĩrĩ rĩ, nĩ ũkaneo nĩ mwarimũ Monday. Ĩĩ. Tũthiĩ kĩrathi. House number 4. House number 4. Thank you. Makofi. On behalf of house number 5, Helen in America, ameresifiwa na Metha in 3, 2, 1, makofi. House number 6. Thank you. Naila. On behalf of Anne, Anna Kwapi? Anna ko Canada, on behalf of Anne, in 3, 2, 1, let's celebrate her. Receiving on behalf of house number 8. House number 8. Receiving on behalf of house number 9. In 3, 2, 1. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrathi. Man Mũritũ. Kĩrathi nĩkĩo gĩkĩ karaharĩa. Ah. Karaha harĩ ho nĩgetha ũmenye. Ĩhĩ, harĩa harĩa Nĩ ũndũ wa ũrĩa nĩgetha ũrĩa ũkorwo akĩmuona. Oh, okay. Gĩũke haha. Ĩĩ. Gĩũke haha. Kahaha. Ĩĩ. Man Mũritũ e kĩrathi. Nĩ kĩrathi. Ĩni. We tahe kamũtĩ kau kena. Ĩno nĩ ndũĩ. Nĩ personal. Ĩĩ. Mũritũ. Ĩĩ. Nĩ mwega. Nĩ mwega. Ĩĩ gũkũ rĩ. Ĩĩ. Rĩu twĩ driving school theory room. Kwĩriha baba mwena ũyũ. Ĩĩ ũrĩa tũthomaga mawatho. Ngari itana ciarĩkia gũthondekwo nĩ monire mathondeke bara. Na ici rĩu nĩ bara Ici nĩ ikoragwo cikarĩte. Na ĩno ĩtagwo Model Town Board. Model Town Road. Model. Model Town Road. Road. Town Board. Town Board. MTB. MTB. Very good. Haya, na gũkũ ũrona kwĩna kara ya green nĩ mũgũnda. Nĩ mũgũnda. Nayo black nĩ rami. Nĩ rami. Okay? Nĩ okay. Rami yumaga kũ? Yumaga bara. Yumaga bara. Wakĩrĩ haha nawe. Twĩ kĩrathi nawe. Eh. Okay, rami rĩ yumaga kwĩ indo ici cia betũrũ. Ĩĩ. Betũrũ. Arutwo betũrũ na indo icio ingĩ ciothe rĩ, kĩrĩa gĩtigaraga nĩyo rami. Nĩyo rami. Yaitwo bara rĩu ĩgagĩtuĩka tarmac. Nĩ tarmac. Haya, bara ĩno ĩgayanĩtio na yellow gatagatĩ rĩ, ĩtagwo two way traffic. Two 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 way. Two way, two way. Barabara mbili. Barabara mbili. Ta ya Kongo-inĩ. Ya Kongo-inĩ. Ngari ithiaga igĩtũnganaga. Okay? Okay. Ĩĩ, kwĩ ngari ĩrathiĩ na gũkũ, na kwĩna ngari ĩngĩ ĩrathiĩ na kũu. Ĩgakĩgayanio na yellow. Ĩĩ. Haya. Nĩ ũgũcoka ũgagĩkora macemanĩrio ma njĩra handũ hena broken white. Handũ hena broken white. Ĩtagwo give way. Give way. Na ĩno continuous ĩtagwo stop. Stop. Ĩĩ. Na haha nĩ harĩa andũ makĩragĩra. Ĩĩ. Kivuko cha watu. Kivuko kĩa cha watu. Ĩĩ. Atĩ barabara ĩno ĩtagwo atĩa? Nĩ mimi road. Ĩno nayo Ĩtagwo nĩ ĩrĩa ngari Two-way, two-way traffic. Two way traffic. Two way traffic. Two way traffic. Good. Na ĩgayanĩtio na rangi ĩrĩkũ? Rangi wa ũyũ wa white. Ah ah, ĩno ĩgayanĩtio na rangi. Rangi wa yellow. Very good. Haya, haha nĩ hetagwo atĩa? Roundabout, roundabout. Roundabout nĩ ĩno. Haha. Haha nĩ macemanĩrio. Ma njĩra, no harĩa andũ makĩragĩra. Harĩa andũ makĩragĩra. Pedestrian crossing. Ĩĩ, ũkarũmarũma breki hau rĩu. Ĩĩ. Haya. Ũgacoka ũgoka ũgakora parking. Parking. Ĩĩ. Kwĩna parking mĩthemba ĩrĩ. Ĩno rĩ, ĩtagwo straight parking. Straight parking. Na ĩno ĩtagwo angle. Angle. Parking. Angle parking. Okay? Ĩĩ. Haya, no tũrathiĩ tũgoka bara ĩno. Bara ĩno ĩgayanĩtio na white. White. Nĩ ta kuma Keno gũthiĩ Nairobi. Ĩĩ. Ĩgayanĩtio na white. Ĩgayanĩtio na white. Kuga atĩ ngari irathiĩ mwena ũmwe. Ĩĩ. Na nĩyo ma straight. Ĩĩ. Nĩyo straight, ma straight. Ĩĩ, nĩ one way. Nĩ one way. Ĩĩ. Ngari ititũnganaga gũkũ. Ititũnganaga. Ĩĩ. Wĩ handũ hangĩ ũmĩonete ta ĩno ngari itegũtũngana? Ĩĩ, tondũ ngari nĩ nyingĩ ta Nairobi. Nairobi. Nairobi ha? Nairobi kũrĩa twathiĩte. Nĩguo? Niĩ ndiũĩ kũu wathiĩte, wathiĩte kũ? Nairobi. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Nĩ ũĩ Uhuru Highway? Uhuru Highway. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ĩno nĩyo barabara. Ĩĩ, barabara. Yumagĩrĩra roundabout. Ĩĩ. Okay? Roundabout. Ĩĩ. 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 Na nĩ ĩgayanĩtio. Ĩĩ. Raini ici nĩ cigana? Tara. Ĩĩ. Tara. Moja, mbili, tatu, tano. Sema. Moja, mbili, tatu, nne. Good. Na roundabout? Moja, mbili, tatu, nne. Good. Na haha ndũngĩkĩra. Haya, kwĩna Kwĩna direction arrow. Nĩwona arrow ĩno? Arrow ĩno ĩroiga ĩna kwĩna njĩra cigana? Kwĩna njĩra ithatũ. Hapana. Kwĩna njĩra inya. Rora haha wega. Kwĩna njĩra inya. Ĩno na ĩno nĩ cigana? Ĩno na ĩno. No gaka rĩ na gaka nĩ cigana? Nĩ ĩmwe. Nĩ igĩrĩ. Nĩ igĩrĩ. Ĩni. Haya rĩu rĩ ũgatwara ngari ĩno hau. Okay? Na ũcoke ĩno ĩngĩ ũtware haha. Haya twara ũguo. So oya na igũrũ cokia haha. Oya haha oya. Oya one ũguo ũkĩigĩrĩra haha. Karora ngari nĩ ũgarũrire. Haya twara haha hangĩ. Good. Haya ĩno nayo ĩna njĩra cigana? Nĩ njĩra igĩrĩ. Ĩno nĩ njĩra igĩrĩ, nĩ njĩra ithatũ. Arrow ĩno ĩno arrow ĩroiga ũthiĩ. Arrow ĩno ĩ nĩ njĩra ithatũ. Ĩno ĩno nĩ njĩra igĩrĩ. Ĩno nĩ igĩrĩ. Ĩno nĩ igĩrĩ. Ĩna cigana? Ĩno nĩ inya. Aca ĩno nĩ ĩmwe. Ĩno nĩ ĩmwe. Nĩ kweli. Ũgũthiĩ kũ? Ũthiĩ straight. Gũthiĩ straight. Twara ngari haha. Hapana. Ona. 1 2 1 2. Eria oya ngari ĩyo eria. 1 2 cokia haha. Ingĩra 2. Umĩra nayo. Haha 1 2. Cokera. Ah, good. Okay? Yeah. Ĩyo ĩtagwo model model town. Model town. No tũgũgĩthiĩ na mbere na gũthoma. Arabu sijui kana tũgũcokia. Nĩũgũciona ici? Takũrute icio. Ĩkĩra icio. Wani ũhoro wa icio. Gũkĩhutia tũrakĩhutia. Haya, ikara haha. O kũu barabara rĩ, gũkũ rĩ, nĩ gũkoragwo na sign. Sign. Na sign ici cia triangle rĩ. Red. Okay? Nĩ ndũkĩũĩ triangle? Triangle nĩyo. Na mbica njirũ thĩinĩ. Mbica njirũ thĩinĩ. Ciĩtagwo warning signs. Warning signs. Onyo. Onyo. Okay? Icio. Ta rĩu ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ, hena kona mwena wa left. Hena kona, mwena wa left. Okay? Ũkerwo haha nĩ hekaga atĩa? Nĩ hakĩragĩra ciana cia cukuru. Nĩ hakĩragĩra ciana cia cukuru. Ĩ haha? Nĩ hakĩragĩra andũ. Very good. Ĩ haha? Nĩ hakĩragĩra nduthi. Nĩ hakĩragĩra mũndũ wĩna baiki. Bikibiki. Bikibiki. Ĩno? Ng'ombe. Nĩ hakĩragĩra ng'ombe. Nĩ hakĩragĩra ng'ombe. Ĩ haha? Hena hakĩragĩra mũndũ. Hena mũndũ ũreka atĩa? Ũrakĩra. Athondeka bara. Athondeka bara. Ũgacoka ũgakora ingĩ cia blue. Okay? Ici nacio rĩ, cikwĩraga ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Okay? Wakora sign ĩno rĩ, wĩna ngari ĩgakwĩra wĩke atĩa? Ũthiĩ mwena ũrĩkũ? Thiĩ mwena wakwa. Rora ũnjĩre. Ũgũtani mwena ũrĩkũ? Ũtani mwena wa left. Very good. Ĩno nayo? Ĩno? Ĩyo straight. Straight. Good. Wow. Ĩno? Straight, straight. Ĩno? Ĩyo nĩ straight. Straight kĩ? Ĩno ũgũtani kũ? Left. Ũgũtani mwena wa left. Ũyũ nĩ left. Guoko gwaku nĩ kwa left gũkũ? Yeah, ti kwa left. Gũkũ nĩ kwa left. Gũkũ nĩ kwa left. Gũkũ nĩ kwa left. Gũkũ? Gũkũ nĩ right. Ĩni, koguo gũtani kĩ? Gũtani right. Good. Ici ingĩ nacio ina gĩthiũrũrĩ kĩa red rĩ, na mbica njirũ thĩinĩ rĩ, ciĩtagwo prohibitory. Prohibitory nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Sawa sawa? Sawa sawa. Haya, ũkerwo atĩrĩrĩ, hakuna njia ya gari. Hakuna njia ya gari. Sema hakuna njia ya gari. Na hii hiyo iko hapo nje inaitwaje? Boda boda. Ehe, kuna ingine Legi inaitwa legi. Kibikibi. Ah, ndio. Hakuna njia ya Kibikibi. Ehe. Na baiskeli. Nini? Ya baiskeli ile Baiskeli maithikiri. Hakuna njia. Hakuna njia ya baiskeli. Ehe. Hau hena mũndũ. Hakuna njia ya watu. Hakuna njia ya watu. Sawa sawa. Haya. Heria kiu. Nĩ ũgũcoka ũkore sign ingĩ o barabara ina marĩtwa ma kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Okay? Ĩĩ, tondũ ta rĩu ĩno ĩroiga atĩa? Left. Ũthiĩ kũ? Ũthiĩ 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 ũthiĩ. Ĩno ĩno rĩtwa rĩu ĩroiga atĩa? Left left. No, rĩtwa No, no. No. Ĩrauga no. Bana. Ĩĩ, rĩrĩ. North. Njoro. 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 Ĩ gũkũ. Rũgama. Eldoret. Eldoret. Ĩĩ, icio nĩ sign cia gũkuonereria kũrĩa ũrenda gũthiĩ. Waigua? Haya, na he sign ingĩ ici. Ici twarana haha kamũtĩ ũguo eh? Ici sign cia kĩndũ kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna bata nakĩo. Ta rĩu ũngĩkinya gũkũ Mũrang'a rĩ, wĩna ngari rĩ, ũgũcaria kĩ? Nĩguo. Ĩno, ũgũcaria kĩ? Ũgũcaria njo kĩrĩa ũgũcaria Ici nĩ njĩra ndũ. ĩno. Ũgũcaria njĩra ĩno. Ici nĩ ndũ. Ũgũcaria njĩra ĩno. Ici njigagwo ũguo nĩ ndũ. Parking. Ũgũcaria parking. Ũgũcaria parking. Ũgũcaria parking. Nĩguo. Ũgacoka ũkaigua andũ magĩkũria atĩrĩrĩ. Kĩ? Ona nĩ mũkire mworia. Mũkire mworia. Kwa Mwaũra. Kwa Mwaũra. Toilet. Toilet. Ũgakĩmerĩra tondũ we wĩ ndereba. Haya, arabu gĩkombe kĩroiga atĩa? Cup. Kũnyua. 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 Kũrenga. Si kijiko gũkura. Ehe, ĩni kũrĩa. Kũrĩa. Kũrara. Gũkoma. Gũkoma. Ĩĩ tondũ wagĩkinya kũu to nginya ũgĩcarie gwa gũkoma. Ĩĩ no nginya njarie gwa gũkoma. Ĩĩ. One, icio nĩcio tũgũthoma o kahora o kahora nginya ciothe cingĩre mũtwe. Ĩĩ. Sawa. Rĩu korwo uma na thimũ, he tũnyamũ twĩ haha ũngĩahũra mbica, no nĩ ĩgũgĩkorwo ho. Ĩĩ. You know, mwarimu Jimmy, ũndũ ũmwe very very important mũno nĩ twahĩtanagia na mwarimũ wakwa wa mathabu rĩ. Nĩ tondũ mwarimũ wa mathabu nĩ ahotete nĩ ekaga ithabu rĩu athomithagia oro mũthenya oro mũthenya. Na mami witũ rĩmwe tondũ nĩ ndagwaga mathabu maingĩ mũno, mami nĩ anjĩrire nĩ kũnyonia mathabu. Na hĩndĩ ĩrĩa mami anyonirie mathabu ndathiĩ rĩ, ngĩgwa mothe. Marĩa arakuonirie. Marĩa aranyonirie. Ndathiĩ ona rĩ ndamũtwarĩra ndona ona rĩ nguĩte rakinja, hi ndiga mwarimũ ũcio atũnyararĩte ũũ. Rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũmaga nĩ tondũ rĩrĩ, kũrĩ mwarimũ rĩ atũrĩte na nyamũ ĩno mĩaka yake yothe. No kũrĩ Karitũ rĩ amĩona the first time. Ũguo nĩ kwenda atĩrĩrĩ ndũgĩkĩ expect atĩ Karitũ rĩ akorwo na knowledge. Na andũ arĩa maratwĩra nĩ njũĩ nĩ mũrekorwo mũkĩona o ũguo Karitũ ara behave no ũguo na ithuĩ twa behaveaga hĩndĩ ĩrĩa twarĩ thĩinĩ wa season ĩno. Mũthenya wa mbere. Mũthenya wa mbere. Ona gũkĩrĩ ngurubu nene ona rĩu nĩ ĩtũraga bara ona rĩu ndĩrĩ yamenya. Ĩno nĩ two-way. Ũguo. Ndarĩ amenya nĩ two-way. Nĩ hĩndĩ amĩiguĩra haha atĩ ĩtagwo two-way. Atĩ ĩno nĩ iria irahĩtũka no ũguo. Ĩno ndarĩ amenya nĩ one way. Augaga ciothe nĩ ĩmwe. Nĩ ĩmwe. Gũkĩrĩ o mũndũ ũgũthomera oro haha. Karitũ agĩthoma. Nĩ ũmenya tondũ twĩna gĩthomo kĩnene mũno tũrathomithio. Naigua ĩno ĩtagwo angle parking. Na straight parking. Gũkĩrĩ o mũndũ ũgũthomera haha ũtararirikana ugaga niĩ no parking nyonire. Ĩno waiga werwo nĩkĩ ĩno? Ĩno nĩ roundabout. Roundabout, yes, thank you. Haha werwo nĩkĩ gĩkĩragĩra ho? Haha. Hau nderwo atĩrĩrĩ, nĩ ngari ikĩragĩra hau no gũkĩrĩra njĩra igĩrĩ ũcoke ũrehe parking haha. Ĩĩ, haha nĩno nĩ zebra crossing nĩho andũ makĩragĩra. Kĩrĩro kĩa andũ. Ĩĩ. Kĩrĩro kĩa andũ. Ĩĩ, kĩrĩro kĩa andũ. So na noguo tuikaraga tukamera atiriri, uguo no taguo tugaga no wambĩrĩrie mwaka waku. Karitũ nĩ ambĩrĩria thabarĩ yake ya gũthoma kĩrathi gĩake. Nĩ a-register. Nĩ a-register. Na rĩu ĩkũria ĩno ti na ũrũ mwarimũ ũyũ, ũrĩa gũthomithagia ĩ. Ngari nene nene ngacoka njoe rĩ. Horera. Ĩĩ. Horera. Gucia handũ kwĩku. Ĩĩ, gucia handũ kwĩku. Eterera ũguo. Ĩĩ. Nĩ niĩ nawe. Nĩ ma. Rĩu rĩ, tũkaiga atĩrĩrĩ, mũndũ mũno nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa mũĩkũigire atĩrĩrĩ, barĩa angeka makorirwo matarĩ meka. Kwĩna mũndũ tũratũmĩra ndũhingũre construction account nĩgetha wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya gwaka. Ĩ toguo yambĩrĩrie thabarĩ yake ya gũthoma Twambĩrĩria kĩrathi. gũcĩbwo kahora. Ĩĩ. Rĩu no tũkuo tũkwenda gũkũririkania mwĩrori atĩrĩ, onawe nĩ ihinda rĩaku rĩa kwambĩrĩria thabarĩ yaku ya kwĩgĩra na mũciĩ waku. O ũguo Karitũ arambĩrĩria thabarĩ yake, hũra thimũ ĩno ũhingũre construction account 0729 506 506. Ambĩrĩria kũhingũra construction account. Warĩkia ũguo rĩ, wambie gwĩkĩra tũbeca twaku oro kahora oro kahora oro kahora oro kahora. Thutha wa kahinda gatarĩ kũnene 30% yaku yakinya, yakinya wambĩrĩrie gwaka. O thutha wa mweri ũmwe kũringana na mwarimũ agakorwo agĩtwarithia ngari. Rĩu no igue nĩambia gwĩtia rori. Nĩ ndambia gwĩtia rori. Ũkwendaga rori ya kĩ? Ngũragia atĩrĩrĩ, ngari ya ngari ĩ, ngacoka njoe atĩa, kana tũkwamba gũthoma gĩkĩ? Thaa ici akĩrĩ wagĩthiĩ gũtwarithi ngari. Ũguo tũrathiĩ ngari-inĩ o rĩu. Twathiĩ ngari-inĩ? Ĩni. Ĩĩ, kweli. Kĩrocitũ. Rĩu mũrutwo ũrĩa akenirio nĩ kĩrathi, rĩu gĩũkĩre ũguo gĩthiĩ ngari. No no ũrĩa mũndũ atuĩkaga excited ambĩrĩria project na mbere ũrĩa gwĩtigagĩra. No rĩrĩ, reke tũ discuss ũhoro tondũ twĩ haha rĩ. Karitũ agĩũka haha ekuonaga impossibility. Rĩu nĩ ũroria twathiĩ rori akauga kĩrori tu. Onawe ũratwĩrorera rĩ, korwo wambĩrĩirie gwaka rĩu ũngĩroria ũkamĩhũra mabati rĩ. So take advantage of the season. Take advantage of the season, ũhingũre construction account nĩgetha wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kwĩgĩra. Atĩ rĩu wathiĩ kũ? Kuoya ngari. Ũtuĩke kĩ? Nake ũyũ atuĩke? Ĩni. Sawa sawa, thank you. Gũkũ nĩ Central Driving School, angĩkorwo wĩ mwena wa Murang'a na kũndũ ngũrani ngũrani, ũka nĩgetha ũrutwo ũhoro wĩgiĩ gũtwarithia ngari na maũndũ maku nĩ megũtwarithio na njĩra By the njega. way, kũrĩ mũndũ ũngĩenda we no ũkorwo nĩ wathomire, no tondũ ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra ya empowerment, we no ũrĩhĩre mũndũ ũngĩ gũkũ ta rĩu ta Central Driving, ũmere nĩ ngwenda ng'ania atuĩke na agĩage kothi, na igua nĩ marathomithania kothi ciothe, kuma ngari nini gũthiĩ nginyagia ngari nene. One of the ways ya kũ empower andũ nĩ kũmekĩra gakothi. Gakothi nĩguo. Tondũ rĩu amenya gũtwarithia nduthi rĩ, ndarĩikaraga hau ramwona mũciĩ. Gakorwo nĩoĩ gũtwarithia ngari rĩ, ndarĩikaraga hau mũciĩ. Gakorwo nĩoĩ gũtwarithia rori rĩ, ndarĩikaraga hau mũciĩ. Ndakenire mũno nĩ mũndũ ũrĩa ũrasuggestirie ũguo arauga reke Karitũ athiĩ nake driving, tondũ arĩ na gakothi kau arĩ tũndũ tũngĩ tũngĩka. Ũguo we no ũkorwo nĩ warĩkirie gũthoma kana we ndũramĩbatara, no wĩ mũndũ ũĩ wa kwanyu, no ũtũrie tũkwĩre rĩhĩra ng'ania. Rĩhĩra mũndũ. Is a way of empowerment. Oke gũkũ Central Driving, oke ambĩrĩrie gĩthomo gĩake nake athomithio handũ harĩkũ. Mweri ũgĩthira rĩ, wĩ mũndũ nake wa empower, ũtakamenya kĩrĩa ũgatuĩka. Yes. Thank you very much. Tuthiĩ ngari-inĩ. Tuthiĩ bara. Asante. Thank you. Tũthiĩ. Mankalitos Chronicles. Ĩni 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 ĩni. Ingĩra mwena ũrĩa kana aingĩra kũ? Woka wakinya ngari-inĩ, rũcinĩ woka ngari-inĩ ũkahingũra mũrango, ũgoka gaka nĩ ĩno nĩ bonnet. Ĩno nĩ bonnet. Okay? Ĩĩ, ũkagucia rĩu nĩ yahingũka. Nĩ yahingũka. Nako gaka rĩ nĩ ka betũrũ gaka na kĩrĩ harĩa thutha itangi. Okay? Rĩu ũkahinga ngari. Ũka. Woka haha rĩu ũkahingũra bonnet. Wahingũra ũgoka ũkahihinya gaka ũgekĩra haha. Okay? No waroya? Ĩ ĩ ĩ ĩ. Haya, gũkũ rĩ nĩkuo injini ĩikaraga. Nĩkuo injini ĩikaraga. Ĩĩ. O mũthenya ũgoka ũka ĩno ĩtagwo deep stake. Ũkamĩruta kũrora ũiro. Ũgoka ĩĩ ũgoka ũkahingũra. Ũkabangutha. Ũgacoka ũkarora haha. Handĩkĩtwo atĩa? Ĩno nĩ reta ĩrĩkũ? Yes. Aca rora wega. S A N S A C H H. Ĩno ya kĩanda? Ero. Good. Ero nĩ kuga rũ. Na ĩno nĩ high. Ũgacokia rĩngĩ thĩiniĩ. Ũkaruta rĩngĩ na ũgakĩeheria ndũgaitĩrĩrie ngari ũiro. Ũkarora ĩha. Ũkona harĩa makinyĩte. Koguo ĩna kĩ? Ĩna ũiro. Ĩna ũiro. Very good. Ũkaroraga o rũcinĩ o rũci? O rũcinĩ o rũcinĩ. Haya, ũiro rĩ, hau ũiro na kũu ũiro ĩrĩ rĩ, hetagwo oil sump. Ũiro sump. Ĩĩ, kũrĩa ũiro ĩikaraga. Ĩĩ, kũrĩa ũiro ĩikaraga. Na ĩtikaraga nawe haha thĩiniĩ. Thikĩrĩria, thikĩrĩria. Kũrĩa kanyamũ gaka karathiĩ na kũu rĩ, nĩkuo ũiro ĩikaraga. Rĩu na ũiro rĩ, wĩra waguo nĩ gũka kũrabricate cuma gũkũ. Warĩkia rĩ, ũgoka ũgaikũrũka, ũkagera kamũtũngi-inĩ gaka ke haha. Rora gaka. Gaka. Gakona. Ndakona. Getagwo oil filter. Oil filter. Ĩĩ, gĩko kĩrĩa ũiro yakua gũkũ rĩ. Nako gaka kamax ĩ. Amba ũtige kĩrĩa yakua gũkũ rĩ. Wakinya hau rĩ, gĩko kĩu oil filter ĩkanyua, ĩgatahĩka rangi na kĩrĩa ũiro mwerũ. Haya, ũiro ũcio wothe rĩ, ũrutagwo kilomita 5,000. Ciathira 5,000, ũiro ũgaita ũiro na ũiro filter ũgekĩra ingĩ njerũ. Nĩyo twĩtaga service, twara ngari service. Okay? Ũcio rĩu nĩguo wĩra wa ũiro. Tũgoka haha. Maya nĩ maĩ. Mau nĩ maĩ. Na ĩno ĩno ĩtagwo radiator. Radiator. Okay? Haha nĩho maĩ makoragwo. Na maĩ maya rĩ moimaga na vaivũ ĩno. Magoka gũkũ injini gũkũ kona-inĩ makahoria mwaki makoima ningĩ na ĩno ĩngĩ vaivũ magacoka radiator. Radiator magakorwo magakora fan. Ũka na haha wone. Hena fan. Hena fan. Tũikie ũka wone haha. Ĩne. Nĩ fan. Ndamĩona? Ĩkahoria maĩ. Ningĩ ĩgacoka magacoka magathiĩ ũguo nginya rĩrĩa ũrĩrũgama. Okay? Atĩ ũkarora kĩ o mũthenya? Ũiro. Ũiro. Na ũkarora kĩ? Maĩ. Maĩ. Na maĩ nĩ ũrakĩona haha meho. Nĩ meho. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrora maguta ma mburĩki. Maguta maku maya nĩmo maya. Ĩĩ, ma mburĩki. Ma mburĩki. Haya, wakinya mburĩki rĩ, maguta moimaga na baibũ ĩno na ĩno. Magoka haha. Harĩa thĩiniĩ. Ũkororere haha. Nĩwona harĩa baibũ icio cikĩte? Harĩa. Ĩĩ. Hau igũrũ igacoka ikoima cigana baibũ tarora. Cikauma baibũ baibũ. Hau igũrũ wa kanyamũ kau. Baibũ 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 igĩrĩ ithatũ. Ithatũ, inya. Inya, very good. Ĩĩ. Igĩrĩ rĩ, nĩ Ĩĩ. cia kũgũrũ gũkũ na gũkũ. Ĩĩ. Na icio ingĩ igĩrĩ nĩ magũrũ ma thutha. Ĩĩ. Na hau ciũkĩte rĩ, Ĩĩ. ĩtagwo ABS, ABS. anti braking system. Brake system. Anti braking Anti braking system. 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 Very good. Nĩ ya kũgirĩrĩria rĩrĩ, Ĩĩ. ngari ndĩga skid. Ĩĩ. Koguo rĩ, mũrata waku ngari-inĩ ĩno rĩ, nĩ maguta ma mburĩki. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo Koguo nĩarĩkĩragwo maguta. ĩĩ, ũgaikara ũkĩroraga. Ĩĩ. Ũngĩkĩona nĩ maikũrũku rĩ, Ĩĩ. ũcoke wongerere rĩ, rũciũ ningĩ maikũrũke rĩ, rĩu tiga kuongerera, thiĩ ũtwarĩre makanika ũmwĩre maguta ma mburĩki nĩ mareka atĩa? Nĩ marathira. Nĩ marathira. Rĩu nĩ egũthiĩ arore nĩkũ, Ĩĩ. one, Ĩĩ. athinge, Ĩĩ. ningĩ ũhoro ũcio ũthire. Ĩĩ. Okay? Ĩĩ. Haya, he mũndũ ũngĩ wĩ haha wĩtagwo betiri. Betiri. Betiri wĩra wake rĩ, nĩ gũkua mwaki. Nĩ gũkua mwaki. Mwaki wa kũrurumia injini, Ĩĩ. mwaki wa gwakia matawa ũtukũ, Ĩĩ. mwaki wa waipa, Mwaki wa waipa. kũhũra honi, Ĩĩ, kũhũra honi. na rwĩmbo nĩ wendete? Ĩĩ, rwĩmbo nĩ nyendete. Ah, ũrutaga mwaki haha. Ĩĩ. Okay? Ĩĩ. Haya, thutha wa kũrurumia ngari rĩ, Ĩĩ. ĩno nĩ generator. Ĩĩ, generator. Yathiũrũrũka ĩgacokeria betiri mwaki. Ĩgacokeria betiri mwaki. Okay? Hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrurumĩtie. Ĩĩ, rĩu nĩ yaruruma. Ĩĩ. Haya, ĩno ĩkũruta wĩra wa kũhe betiri ĩno mwaki Ĩĩ. mĩaka mwaka ũmwe na mĩeri ĩna. Ĩĩ. Ĩno Ĩĩ. Ĩgathira. Ĩgathira. Rĩu ũgakĩgũra ĩngĩ. Ũgakĩgũra ĩngĩ. Sawa. Ĩĩ. Koguo o mũthenya ũkahingũra bonnet, ũkarora Ũkarora hau. kĩ? Ũkarora maguta, betũrũ. Ũiro. Ũiro. Ũkarora kĩ? Maĩ. Maĩ. Na kĩ? Na betũrũ ya breki. Maguta ma breki. Maguta ma breki. Ĩĩ. Betiri nĩ wakĩigua nĩ ya mwaka. Ĩĩ, nĩ ya mwaka. Koguo wagũra njerũ rĩ, Ĩĩ. ũgakĩandĩkithia handũ. Ĩĩ. Nĩgetha wone yathira rĩ, ũgakĩona nĩ ĩninĩte ihinda ũkagũra ĩngĩ. Ũkagũra ĩngĩ. Ũgacoka ũgakĩoya bonnet yaku, ũkaharũkia hau ũguo, ũgacoka ũkahinga. Sawa? Ĩĩ, ndanyita. Rĩu ingĩra harĩa. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70%, we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is though, because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further, because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today, because it is possible with Promito. Ate karĩa ka mbere nĩ kĩ? Nĩ breki. Ana. Nĩ kĩraci. Ana. Gĩkĩ? Ngari ĩno rĩ ndĩrĩ kĩraci nĩ automatic. Ĩĩ. Harĩa mũico rĩ hena maguta. Hena maguta. Rĩu ndereba akĩrwo kinya maguta. Ĩĩ, kinya maguta. Nĩko kau kau nĩ ka maguta. Ĩĩ. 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 Hau kau kangĩ nĩ gakĩ? Gaka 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 mũico. Gĩkĩ kĩnene. Gĩkĩ kĩnene nĩ breki. Very good. Na itihũthagĩrwo na kũgũrũ kwa ũmotho. Aca. Aca nĩ kũgũrũ kwa ũrĩo. Nĩ gũkũ. Wahihinya kĩraci ũgacoka ũkahihinya. Kĩraci maguta. Maguta. Maguta na breki. Na breki. Tahutia breki. Ĩno. Tahutia maguta. Tahutia breki. Hutia maguta. Okay? Maguta maheaga injini hinya wa gũtwarithia ngari. Nayo breki nĩ gwĩka atĩa? Breki nĩ gwĩka atĩa? Breki nĩ kũrũgama, nĩ gũthimathima maguta. Nĩ kũrũgamia ngari. Nĩ kũrũgamia ngari. Kũrũgamia o ũrĩa we ũrũgamaga. Ĩ anda breki yayo, anda breki ĩrĩa ĩkagĩ. No aigua? Maguta nĩ ma gwĩkĩra injini hinya na breki nĩ ya gwĩka atĩa? Kũrũgamia ngari. Kũrũgamia ngari. Okay? Haha he kangĩ kandĩkĩtwo atĩa ta thoma? Push, push on, on, push, push on, off, off. Handũ ha handbrake ya haha rĩ, ĩyo ĩkĩrĩtwo hau. Okay? Haya, na nĩ ũgũkahihinya ũigue kagamba ka. Ndĩkahihinye? Ĩĩ, kanini kahora. Nĩwaigua ka? Rekia. Mwana yambata? Nĩ yambata. Haya, igĩrĩra kũgũrũ rĩngĩ ho. Bas, nĩ ũguo. Waruta. Bas, eria kũgũrũ. Rĩu egeria biũ. Rĩu nĩ wekĩra igathĩ kũgũrũ. Atĩ gaka mũico nĩ gakĩ? Push off. Hand brake. Hand brake. Ĩrĩa ĩkoragwo haha rĩ, yayo ĩ hau. Yayo ĩ hau. Wanyita? Good. Icio nĩ indo cia magũrũ. Icio nĩ indo cia magũrũ. Atĩ harĩa mũico twĩna kĩ? Kĩraci? Hapana. Kaĩ nawe kĩraci gĩkĩ ũrutire kũ? Haha mũico, haha mũico nĩ he tũnyamũ, he tũnyamũ ndĩhutagia. Kau ke hau getagwo atĩa? Nĩ gakĩ, nĩ gakĩ, nĩ ga breki ũthomithirie. Hapana, ngwĩrire nĩ gakĩ? Nĩ ka boneti. Maguta. Maguta na boneti. Boneti tũrĩkirie. Tarora tũtũ. Indo icio cia gũkinywo thĩ hau. Ici cia gũkinywo thĩ nĩ maguta maya. Ĩyo ĩngĩ. Breki. Ĩno ĩngĩ. Hand brake. Hand brake. Hand brake. Eheria rĩu magũrũ. Okay? Ona eheria hau he breki. Bas, rĩu rĩ, indo cia moko. Ĩno nĩ steering. Ĩno nĩ steering. Ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Kĩbara. Aha. Kĩbara wĩra wakĩo rĩ, Nĩ wa kuonia ngari bara kũrĩa ũrenda gũthiĩ. Okay? Arabu ĩno rĩ, ĩtagwo ngia. Ĩno nĩ ngia. Ngia river. Atĩ ĩtagwo atĩa? Ngia. Ngia river. River. Na ĩno rĩ, nĩ release button. Nĩ release button. Atĩ ĩno ĩtagwo atĩa? Ngia. Kĩ? Ngia. Ngia river. River, ya river. Ngia river. Ngia river. Atĩ ĩtagwo? Ngia river. Ĩ gaka? Release button. Good. Ũguo. Twĩ hamwe? Haya. Na rĩu ngũrie ĩ, ũtananjũria release button ĩ, ũngĩaga gũkahihinya, ũngĩaga gũkahihinya ĩno ndũngĩhota Ngia ndũngĩingĩria. Ngia ndũngĩingĩria. Ha rĩu tũrenda gũthiĩ oa mũcibi. Nyita kĩhandũ kĩu, nyita handũ na ndũkagucie na hinya. Nyita ũguo. Hapana. Kia ũguo na guoko gũkũ. Gucia mũcibi hau gĩtina-inĩ. Haya, nyita. Gucia no ũnyite. Ĩkĩra. Ũragĩtigĩra? Aca ndiretigĩra. Okay. Rĩu cabi ĩyo rĩ, ta thiũrũrũkia wone haha nĩ hakana. Haha. Kahora. Nĩ ũguo nĩ hakana? Nĩ hakana. Haya, hihinya gaka. Aha. Wahingũra ici. Ici icio icio nacio rĩ, nĩ cia kuona thutha. Nĩ kuona thutha. Hamwe? Bas, rĩu rĩ, thiũrũrũkia cabi ĩyo rĩngĩ. Rekia, rekia. Ndĩrahũra ngoro. Ndĩrahũra. Wakena atĩa kũrumia ngari? Ndakena. Nĩ ũrarumia ĩngĩ? Aca ndirarumia ĩngĩ. Aya, ta thiĩ harĩa he maguta ĩ, ũhutie hani na ũrekie ũigue ũrĩa ĩkũgamba. Rekia. Ndĩrenda hanini mũno. Hanini o ũguo. Hapana, o ũguo. Hapana. Ũhutie hanini ndũkareke ĩgambe mũno. Aha, nĩ yagamba. Hanini tu. Nĩ yagamba. Rekia. Ine ũguo. Ũguo. Ta hutia hanini. Aha, ũguo nĩ mũno. Aha. Hanini, ũhutie hanini. Ũguo. Ona hanini gũkĩra ũguo. Ndũkareke ĩgambe. Rĩngĩ. Bas, nĩ ũguo. Haya, rĩu eheria kũgũrũ he maguta, thiĩ he mburĩki. Hapana, kũgũrũ kwa ũrĩo. Gũkũ iga haha gũtirĩ bado. Waiga ũguo? Haya, nyita haha. Hihinya. Ũgwĩkĩra haha he D. Hau he D. Ũcoke ũnyite gaka. Karĩa. Hihinye kagambe ka. Nĩ ũguo. Na wĩige kũgũrũ kando. Iga mwena ũyũ kũgũrũ gũkũ. Nũkũrire ũrekie mburĩki. Breki, breki, sawa. Okay? Haya. Rĩu rora gĩcicio gĩkĩ. No ngahe ngari. Aca hatirĩ ngari. Gaka rĩ oya igũrũ. Nĩ signal ta rora. Ndona. Okay? Haya, rekia breki hanini na ndũkeherie kũgũrũ hau. Hana, tigana na maguta. Ndakwĩra ũrekie breki. We wĩ ũgwĩka ũrĩa ndĩroiga. Sawa sawa? Amba ũgate kĩbara na gũkũ. Ti na ihenya o kahora. Gata o kahora tu ũguo. Sawa sawa? Haya, rekia rĩngĩ breki hanini. Na ũrekie o ũnyitĩte, ũrekie ũnyitĩte. Ndekie breki. Ũnyitĩte. Nyitĩte kĩbara. Breki. Ndũkweheria kũgũrũ hau. Tareka rekia rĩngĩ breki. Rĩngĩ, ũtige ndũkeherie kũgũrũ. Hapana, reka rekia tu. Reka rekia thiĩ, reke thiĩ tu. Tiga kweheria kũgũrũ hau, hapana. We ĩka ũrĩa ndĩroiga, ũige kũgũrũ hau he breki. O sawa. Tigana na maguta. Nĩ sawa. Megũkũraga. Halo? Habari zaku? Unaendeleaje? Very good. Soma kwa bidii eh? Uvivu usikujishikilie. Koguo rekia breki hanini. Nĩndeketie. Nĩ ũguo. Haya, nyita breki. Nĩ ũrona kũrĩa? Ndĩrona. Haya, rora gũkũ. Kwĩ ngari? Kwĩna nduthi. Haya, kwĩ ngari thutha wa nduthi? Kwĩna nduthi. Rĩu, rora rĩngĩ haha. Kwĩna ngari yũkĩte. Nĩ kũrĩ? Kwĩnayo. Na gũkũ thutha? Ngari? Nduthi. Rĩu nĩ kũrĩ? Aca rĩu gũtirĩ. Rekia breki. Na ndũgeke ũndũ ũngĩ. Wekĩra maguta. Werekia breki. Na ndũgeke ũndũ ũngĩ ona rekia breki. No, rekia. Eheria kũgũrũ hau he breki. Na ndũgakinye maguta. Eheria kũgũrũ. One ũguo. Rĩu nĩ kĩbara, kũnyita kĩbara. Okay? Na ũngĩrora haha he handũ haimbu. Na hau hangĩ. Okay? Igĩrĩra kũgũrũ he breki. Wakinya ũrĩmwe rĩ, ũgũkĩgũthwo nĩ ĩrĩa ĩ thutha. Nyita breki. No, nyita breki. Ici ciehere. Reka rekia breki. Na ũgate na gũkũ ndĩ. Karekia rĩngĩ. Haya, gata na kũu. Gate rĩngĩ. Haya, karekia rĩngĩ. Na hena bikibiki ĩ hau. Rora gĩcicio kĩu na gĩkĩ. Nĩ ũrona thutha? Nĩ ndĩrona thutha he ngari. He ngari. Ndĩrona ngari. Nĩ ũrona thutha? Nĩ ndĩrona thutha. Bas. Gĩkĩrore mbere. Reka rekia breki. One ũguo, na weherere ũyũ. Steering ĩno rĩ, ti nyũmũ. Ti nyũmũ. Hapana. Ĩhũthagio nĩ inji. We rĩ, we nĩwe ũrekĩra hinya. Na nĩ wamenya nĩ ũkĩrĩte. Rĩu no nginya ũkĩrute hinya ũcio wothe haha. Na hatikĩrĩ bata. Kĩndũ mũritũ. Ngari. Rora mbere. Oh. Hatirĩ kĩndũ kĩritũ. Rĩu ũroiga atĩa ũrĩa wathondekire ngari ya mbere amenye onetio nũ? Githĩ to kwĩrutanĩria? Kwĩrutanĩria. Eh. Kĩbara gĩtirũmagio. Ta rekia kĩbara kĩu. Rekia biũ. Tarora ndĩngĩka ũndũ. Ndĩngĩka ũndũ. Ũguo tiga gũtinda ũkĩrũmia kĩbara. Haya nyita steering rĩngĩ. Haya rũmĩrĩra na gũkũ, reka rekia breki. Rora rĩngĩ gĩcicio gĩkĩ, rora kĩu kĩngĩ, rora kĩu kĩngĩ. Ũkamenya nĩ kĩĩ kĩ kũu thutha. No nduthi yũkĩte. One ũkamenya ũguo, nyita kĩbara haha. Haya, karekia breki rĩngĩ. Ũrekarekie. One ũguo. Ũrore bara ĩno. Karekia breki. Noka kwĩ ngari? Aca gũtirĩ ngari. Tũkĩhĩtũke. Haya gatana gũkũ ndĩ. Hau. Tiga twĩrirwe kĩbara gĩtirĩ na hinya. Kĩbara gĩtirĩ na hinya. Warũmia nĩkĩ we? Gatana kũu. Karekia breki rĩngĩ. Na ũige kũgũrũ hau he breki. Okay? Karekia breki rĩngĩ. Rora gĩcicio. He ngari yũkĩte. Nĩ ĩkũhĩtũka. Ũrore bara ĩno haha. Haya, karekia breki. Kau ga signal rĩ. Kau rĩ, oya na igũrũ. Gaka, ga igũrũ. Gatikwĩgũmĩra no koinĩke. Nĩ, ĩne. Kahora. Hihia na thĩiniĩ. Hapana, ti na nja. Good. Out. Out. Very good. And relax. And relax. And relax. And relax. Relax. Ũhurũke. Ũguo ũhurũke wega ũguo. Haya, tũrenda gũthiĩ rĩngĩ. Tũrenda gũthiĩ rĩngĩ. Hinya breki. Haya, rehe guoko haha. No akwĩrwo kinya hau. Hapana, ndoiga cokia kũgũrũ gũkũ thĩ. Ndoiga breki. Breki. Full stop. Nyita gear lever. Hihinya release button. Wahũthĩra hinya nĩ ũgũthũkia ngari yaku. Itithondeketwo ici cia hinya. Hapana, no kũgũithia tu. Ĩne. Ĩne. Yarũgama harĩ D, nĩ njega rĩu. Bas, hihinya gaka. Karĩkũ? Gaka. Nĩ ngũhihinyĩte. Kagambaka. Nĩguo. Iga kũgũrũ kando haha. No akwĩrwo ũrekie breki. We. Iga hau. Haya, rora gĩcicio. Okay? Ndũrore kĩu. Kwĩ ngari njũku igĩrĩ. Okay. Ngari bathi. Nĩ yahĩtũka ngari? Nĩ yahĩtũka. Haya, rekia breki. Rora mbere, tũgekĩra maguta. Rora gĩcicio rĩngĩ, nĩ kwega? Nĩ kwega no he mũndũ mũũku. Haya. Okay. Rĩu nĩ ngari tũrarora. Haya, horia signal ĩyo. Please, no tige kũhũthĩra hinya. No, nĩ kuoya igũrũ. Ine, ũguo nĩ right, ta rora haha. Nĩ right, Okay? Oya, ũguo rĩ. Hapana, ũguo. Ine, ũguo. Ũguo. Okay? Ũguo. Ũnyitĩte haha. Hapana, ndũgĩtige kũũmia mwĩrĩ. Ĩyo nĩ right. Okay? Horia. Oya na igũrũ. Oya igũrũ rĩngĩ. Ĩyo nĩ left. Ta rora. Ĩyo nĩ left. Nĩwona? Horia. Ũnyitĩte haha. One ũguo. Haya, ihe maguta. Haya, rĩu ĩkĩra signal ya right. Thĩ, tigana na kũrora. Signal. One. No wĩkage na kara tu. Haya, rekia maguta, rekia. Tũrekie, ĩno nĩ main road. Ti gũkinya breki. Rora harĩa. O kũu. Kwĩna ngari ĩroka? Aca gũtirĩ ngari ĩroka. Ĩ gũkũ? Gũtirĩ. No? Kwĩna rori, kwĩna rori. Haya, rekia breki. Ĩ rĩu. Nĩ kũrĩ Gũtirĩ. Gate ũguo. Tiga gũkinya maguta maingĩ. We rora mbere we. Thiĩ he maguta tiga gũkinya mburĩki. Wĩkĩre maguta. Cokia kĩbara. Cokia. Cokia rĩngĩ. Ũkũrigwo nĩ gũtwara ngari ũtũkie ũ kwa mbarĩ yanyu. Nĩguo. Nĩguo. Aya wakinya maguta maingĩ nĩ kũhanyũka we. Rekarekia. Maguta tarora ĩno speedometer. Ĩrenda ũthiĩ 30. 30. Ĩ cigana rĩu? Ĩ 20. Aya ongerera hanini. Wahihinya mũno tarora nĩ yathiĩ mũno. Tarora speedometer nĩ cigana? Ĩrũgamĩire kĩrĩa? Ĩrũgamĩire 40. Ĩni na waiga nĩ 30 we. Coka rekarekia. Wakiuga nĩ 30. Ongerera tũguta rĩngĩ. Nĩ ũrarora nũ wĩ thutha waku? Ndarora. Na gĩcicio. Nĩ boda boda. Tarora speedometer we. Tarora. Tarora wone ũrĩa ũhĩtirie. Tarora speedometer. Ĩno. Ũrĩa ũrakinya maguta nĩguo kau ka red karambata. Karĩa warekia gagacoka thĩ. Koguo nyite he kĩ? He 30. He 30. Ĩni. Nĩ tarora rĩngĩ wone nĩ ũrathiĩ mũno. Ndithiĩte mũno. Tarora nĩ kahaica. Kahaica hanini. Ĩni. Gatikahaice ona gatigakinye 30. Gatigakinye 30. Nĩ wakinya rĩngĩ mũno tarora wone. Steering ĩno rĩ, ithe tũtirekanĩirio ũtige kũrũmia. Ĩni. Na hena mũgithi. Nĩ ũgũka hwainĩ? Mũgithi. Mũgithi? Aca, ndingĩhota gũka hanini. Ndũngĩhota? Rora maguta macio. Haya. Haha hena macemanĩrio ma njĩra, no we wĩna rũtha. Wĩna rũtha rwa gũthiĩ. Aya nĩo megũkũhe njĩra. Na ũrore ikia ritho kũu. Ũraigua atĩa rĩu? Nĩ njega biũ. Nĩ njega biũ. Nĩ ũrenjoy? Ĩni. Rekarekia maguta. Ũngĩona ngari igĩakania tawa wa thutha rĩ, nĩ mburĩki mũndũ aranyita. Nĩ mburĩki aranyita. Koguo rĩ, ũkĩrore anyita nawe ũkanyita yaku. Mburĩki. No ti kũrũgama. Ati kũgũrũ gũkũ kũgũrũ kwa ũrĩo. Tugire kũrahũthĩra maguta na kĩ? Na kĩraci. Na maguta, na mburĩki. Na mburĩki. Rekarekia maguta. Kũgũrũ kwa ũrĩo kũrahũthĩra maguta na mburĩki. Na mburĩki. Ongerera tũguta. Rekia maguta. Rekia. No akorwo ũnyite mburĩki. Ngwĩrire atĩrĩrĩ, ũreke ngwĩre ũrĩa ũgwĩka. Ongerera maguta. Na ti maingĩ, tiga gũkinya maingĩ. Maana nĩ ũrakinya maingĩ maguta we. Ongerera tũnini tũguta. Nĩ ũrongerera mũno. Hau. Ĩni. Speedometer ĩrakiuga 30. Tugire nĩ 30. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria tondũ nĩ marona nĩ ngari ya driving. Nĩ ngari ya driving. Na ĩna rana. Ĩna rana. Rana ĩtagwo atĩa? Driving. We wĩtagwo? Julius Mũritũ. Mũritũ. Rana nĩ mũndũ ũreruta. Rana nĩ mũndũ ũreruta. Rĩu nĩ mũritũ ũreka atĩa? Rekia maguta he kĩrori kĩragarũrũka bara. Okay? Ongerera maguta nĩ kĩaimĩra. Ongerera tu tũguta, thiĩ ũkĩongagĩrĩra. Ũkĩroraga speedometer we. Na ũtige kũrũmia kĩbara. Rekarekia maguta. Ũrore bara ĩno na kũrĩa, rora bara ĩyo. Ĩyo ũrore. Boda boda. Bara. Rekia maguta haha hena bumps. Rekia. Ongerera. Niĩ ndirakwĩrwo ũkinye mburĩki. Kũgũrũ kwa maguta ndũkweheria hau. Nĩ kũhihinya na kũrekia. Ndenda mburĩki nĩ ngũkwĩra. Sawa? Sawa sawa. Rekarekia maguta. Bana we tiga tiga ongerera maguta. Ndũgeke ũndũ haha. Rekarekia maguta. Atĩrĩrĩ, ndĩna mburĩki ciakwa haha. Ndũgecirie njikarĩte ũguo. Ongerera tũguta. Ndĩ seti haha. Nĩ wakinya maingĩ ta rora speedometer. Tiga gũkinya mburĩki. Maguta tu. Wahihinya mũno. Nĩ ũraigua ũkĩhihinya? Ũrakĩhihinya mũno nĩkĩo we. Arekia maguta macio. Arekia, arekia. Rekia. Ongerera maguta. Haya, reka rekia. Ehe, ongerera. Haya, reka rekia. Reka rekia maguta. Haya, ongerera. O kũrekia ũguo. Ongerera. Ongerera tu. Na ndũrarora, nĩ ũrĩtigire kũrora gĩcicio. Ongerera maguta. Tũtiga gũkinya mburĩki nĩ ũkũgũthwo nĩ ĩrĩa ĩ thutha. Rora gĩcicio wone ineo. Ongerera maguta. Atĩrĩrĩ, rekia maguta. Rekia o ũrĩa ndĩrakwĩra, kinya maguta, rekia. Taranga mburĩki hanini. Ongerera tũguta rĩngĩ. Niĩ ndirakwĩra ũkinye mburĩki. Okay? Mburĩki nĩwe ũrenda gũkinya no ti niĩ. Sawa. Nĩ wekĩra maguta maingĩ. Na nĩ ũraigua, warekia ũkaigua, wakinya ũkaigua, gũtirĩ ũndũ ũtara, ta rĩu nĩ wakinya maingĩ. Nĩ wakinya. Haya, rĩu nĩ warekia. Ongerera. Hapana, hapana, rĩu amba ũtige ongerera maguta. Nĩ niĩ ndĩroiga haha. Nĩ niĩ ndĩraria gũkũ. Arekia maguta nĩ wongerera we. Ĩkĩra signal ya left kau kana igũrũ kau. Bas. Na ũgatiga ũngĩoya na hinya nĩ gekunĩka. Sawa. Tũindo tũmwe nĩ delicate. Ongerera tũguta hanini. Ongerera tũguta tũnini. Nĩ wendete gũkinya maguta mũno. Rekia maguta biũ. Ndĩrĩ hinya steering hata haha kahora. Wakĩona borithi. Hata na gũkũ o kahora. Nĩ ũguo ndũgakinye maguta. Cokia kĩbara. Cokia, cokia nginya ĩrũngare. Cokia. One. Na nĩ ũkũregaga? Kũremwo, cokia kĩbara. Ũkũremwo nĩ ngari ũtũkie kwa mbarĩ yanyu. Wona rĩu nĩ ũgũtwarithia ngari? Uma na guoya. Ngeta maguta hanini. Ona ndĩrenda tũrũgame harĩa mbere. Rekia maguta. Ĩkĩra signal ya left igũrũ. Nĩguo. Ũke haha kamwena-inĩ. Okay? Igĩrĩra kũgũrũ he mburĩki na ndũgakinye. Ndauga ndũgakinye, kũigĩrĩra kũgũrũ. Kũigĩrĩra kũgũrũ. Hutia mburĩki hanini. Bas, ndũkeherie kũgũrũ hau. Hihinya gaka. Hihinya hangĩ. Haya, rekia mburĩki harĩa. Haya, hihia na thĩiniĩ. Hapana. Ũhihie rĩmwe rĩega. Ona, ona. And relax. And relax. No ũhorere rĩu wega. Ikũrũkie cukari. Haya, tũrenda gũthiĩ rĩngĩ. Kinya mburĩki. Ũka haha. Hihinya button. We ndĩrĩ na hinya ona hanini. Tiga gwĩciria atĩ ũranindi kũhũthĩra hinya. Hapana. Wekĩra D? Nĩ ndekĩra D. Haya, hihinya gaka. Nĩguo. Haya, horia signal ĩno. Ah, kwĩrire ne kwĩrire na kara ine Na kara. Botige ne aka nĩ kanyamũ kahũthũ mũno no une ũnyitĩte na guoko. Takiere ngĩhorie. Ana nyita we. Ah, tiga kũmia guoko taikũrũkia. Ĩyo nĩ signal ya right, ta rora. No oya o hanini one hau nĩ yahora, oya rĩngĩ igũrũ ya left, tiga nĩ ĩrakana left. Ĩĩ, nĩ ĩrakana left. Horia. Wahoria na wakia tondũ wa kũhũthĩra hinya. Nĩ ũguo. Ĩĩ, nyita kĩbara harĩa ũnyitaga. Amba ũtige kũrekia mburĩki we. Rora gĩcicio. Kwĩ ngari? Aca. Aya, ĩkĩra signal ya right. Na githĩ ndiakwĩra na kara? Na kara. Ĩyo nĩ ya left. Ĩyo nĩ ya left. Rore haha. Ya right ĩkĩra, ĩno nĩ ya left. Ya left rĩngĩ. Wĩkĩre na thĩ. One. Nĩ njega rĩu. Rore kaũrĩ kana nĩ right. Nĩ right. Ĩni. Aya, kĩrekie mburĩki. Rora mbere. Ah, nĩ wakwĩra ũkinye maguta. Nĩ wakwĩra ũrekie mburĩki. Nĩ wakwĩra. Gũtirĩ. Kwĩrire ũrekie mburĩki. Ĩĩ. Haya, rĩu horia signal. Bas, rĩu rora mbere. Na wenda kũrora thutha wone ũrore gĩcicio. Na gĩkĩ ndĩrona ũkĩrora. Ndarora. Ndarora. Okay. Ũkarora mbere, ũkarora icicio, ndũĩ thutha wakwa. Kwĩ mũndũ thutha rĩu ngari. Aca. Haya, gĩthiĩ gĩthiĩ ũhutie tũguta. Rora speedometer ĩno. Rekia maguta, haha hena pumps. Rekia maguta. Ona rĩu ndũgwĩkĩra maguta, rekia biũ. Tũtũ rĩ, twĩtagwo atĩrĩrĩ, Rabo, Rabo Street. Rabo Street. Ah, hutia tũguta rĩngĩ. Ũguo. Bado. Anaendesha. Utahutia. Nakwambia Hau. hepa kwa fence mwana anaendesha gari. Sikarito, sinikuja nakuja akiendesha. Mtakapo kwa fence. Rekia maguta. Na moko harĩa hathondeketwo nyitĩre hau. Ĩĩ, nyitĩre hau. Ũcoke ũ relax. Ũithie mwĩrĩ ũtige kũnyitithia kũnyita mwĩrĩ mũ. Ĩĩ, ũithie mwĩrĩ. Ĩĩ, one ũhũthie mwĩrĩ. Ah, ongerera tũguta. Ah, ongerera o rĩmwe. Kahora. Karekia maguta rĩngĩ. Ongerera rĩngĩ tũguta. Ah, ah. Wongerera maingĩ. Karekie. Ona no ũrekie maguta, ta rekia wambe ĩtware. To nginyagia ũkinye maguta, ona ũngĩrekia nĩ ĩgũthiĩ. Nĩguo? Nĩguo. Ĩni. Rora gĩcicio gĩkĩ. Harĩa andũ mokĩte. Ongerera tũguta. Tarora ngari yaku kũrĩa ĩragera. Tarora bara kũrĩa mbere. Ĩni ũikare mwena waku. Atĩ bara ĩno twĩ metha-inĩ ngwĩrire ĩtagwo atĩa? Harĩa tuma metha-inĩ bara ĩno ĩgayanĩtio na yellow ĩtagwo atĩa? Na yellow ĩ. Ĩtagwo atĩa? Ĩ. Tĩ. Ĩ. Ugire nĩ kĩ kana ugire nĩ kĩ? Bara ngari irathiĩ igĩtũngana ĩtagwo atĩa? Kĩrĩa kĩrĩa Wĩcirie, wĩcirie kahora. Ĩ. Ĩtageria kũririkana. Hatirĩ na haraka. Ĩtagwo tu? Tu. Highway. Two way. Two way. Traffic. Traffic. Again? Two way traffic. Again. Two way traffic. Ongerera tũguta. Atĩ kĩ? Two way traffic. Nĩ bara ĩgayanĩtio na kĩ? Eh? Na traffic. Nĩwekĩra maguta maingĩ. Ĩgayanĩtio na rangi ũrĩkũ? Nĩwekĩra maguta maingĩ, nyihanyihia we. Mũthare tũkaunye nĩ tũkĩra. Ĩĩ. Ongerera tũguta. Mwana waku ĩ harĩa mbere biũ. Nĩndĩhoĩ. Njikaraga na gũkũ. Ongerera tũguta. Rora gĩcicio kĩu na gĩkĩ ĩkĩra He signal ya ngari left yũkĩte. igũrũ. He ngari Signal yũkĩte. ya left gaka wambatie. Ĩĩ na ũrekie maguta macio. Aya mko ready? Kũgũrũ he mburĩki na ndũgakinye iga kũgũrũ he mburĩki ũige kũgũrũ he mburĩki igũkinya kũigĩrĩra kũgũrũ hau. Kũigĩrĩra. Ĩĩ nĩwakwĩra weherie kũgũrũ gata na gũkũ karekie mburĩki gata tũgate tigana na maguta tiga ndinakwĩra Sawa. mburĩki mburĩki. Ĩĩ cokia kĩbara cokia cokia rĩu thiĩ he maguta bata no kũ follow instructions na ndũgakinye maingĩ ona wakinya maingĩ rekarekia. Tũu tũu nĩ twega. Ĩni igĩrĩra kũgũrũ he mburĩki na ndũgakinye taga tũnini mũno. Tũnini mũno. Ĩĩ hutia tũguta huta hutia tũguta one tũu tũu nyitĩrĩra hau ongerera. Ũrendekana ũthiĩ ũmĩpaki harĩa. Ongerera. Aha. Haya, rekarekia, rekarekia maguta. Okay? Haya. Haha nĩ kinya mburĩki kahora. Kũu nĩ gũkinya na hinya. Okay? Haya. Kinyaga harĩa. Ũguo, nyita haha hinya. Aha. Heria kũgũrũ hau. Bas, horia injini. Hora mũcibi. Okay? Atĩ indo cia gũtwarithia ngari na magũrũ nĩ irĩkũ? Waigua mũrutwo ũcio witũ ahana atĩa? Ũyũ? Ũyũ sawa. Ah, ngwĩrire ndangĩnema. Nĩwaigua nĩ ũgũtwara ngari? Ũyũ wiki ĩmwe. Ĩĩ. Waigua atĩa? Ona ti mweri, ti wiki wiki igĩrĩ. Ah, ĩni. Ĩni. Nĩ egũtwara? Ah, ĩĩ. Nyume. Ĩni. Ĩĩ. Nĩ amenya gũpaki na kĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, that was nice. Ngari rĩ, ekwaga kũmenya nĩkĩ. We Karitũ toka ũtũhe experience yaku haha ũtwĩre waigua atĩa we? Ũrange tũmaguta hanini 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 ũcoke rĩu wakinya handũ wĩna mũikũrũko kana roundabout ĩ ũrĩa ngũkũragia breki ũkaranga breki hanini. Ĩĩ. Reke Jimmy ũke mũtarĩrie. Rĩu mũrutwo ndakĩrĩkĩrĩria nĩwe woka agĩtwarithagia ngari ĩno. Nĩ ngũka ngĩtwarithagia rĩu ĩ ũrange ũrange kĩraci ũrange kĩraci ũrĩa ũronio nĩ mũthuri ũyũ waranga kĩraci maguta ĩ metware na ndũkarange mũno ndĩgawike nĩ kwĩikia ĩikagia ũngĩranga mũno na no ĩkũrũnde wakinya handũ mũikũrũko wakinya handũ mũikũrũko ũkaranga breki hanini ũguo ũguo ũcoka ũkamenya anda breki anda breki ĩno ya ĩno ya ĩno nĩ ũhihinye ka button ũcokie ũcokie ũguo warũgamie D ĩ D D D D nĩ gear lever nĩ gear lever gear lever nĩ wĩkĩraga gear ĩĩ nĩyo ĩkagĩra gear wahihinya button ũgekĩra ĩĩ no ndũnanyonia ya ribathi ya ribathi no Ũgũgĩthoma o kahora. Ũgũthoma o kahora ndũngĩmenya mothe o rĩmwe. Ĩĩ ĩĩ Atĩ ũgũtaragĩria he haha ũgĩtwarithia ngari wambe wakie cabi wakie cabi ĩ ĩrĩa anda breki ũcoke rĩu ũcoke ũcoke rĩu ũcoke rĩngĩ ũrange breki ũrange breki ũrute anda breki round ĩra twamĩta round Hapana, hard hard brake hard brake Wakinya hard breki, brake ĩĩ wĩkĩre kĩ? Wĩkĩre signal gia gia wĩkĩre gia gia ĩrĩkũ? Ĩrĩa nene ũka Ana ĩtagwo atĩa? Nĩ nĩ ciga ũkũrũkirie kĩ? Wekĩra D D A D D nĩ kuga atĩa? D nĩ gũthiĩ nĩ mbere drive drive Arabu kũruta kũruta nĩgetha ĩrũgame kũruta nĩgetha Wacoke ĩrũgame wĩke atĩa? Wekĩra drive ũgacoka ũgeka atĩa? Ũkaruta kĩ? Ũgacoka ũkaruta hand brake Hand brake. hand brake ĩĩ nĩ ũguo Arabu ũkahihinya ũrĩhihinya tũmaguta o hanini o hanini ĩni Mwanake nĩ ndereba. Nĩwe woka nayo? Ĩni akĩndoka nayo nĩ ndoka nayo Ĩkĩra ũritũ. Ĩni ngũmenya na ihenya rĩu nĩ ndĩgũkuagĩra mahuti ma ng'ombe. Well, can you see the attitude? You know, we are running. Attitude ya akĩingĩra driving ekugaga ndangĩhota. Rĩu thaa ici rĩ aroiga atĩa? Ngũmenya na ihenya. Ngũmenya na ihenya. Ĩĩ, ngũmenya na ihenya. Nĩwe ũrĩkuaga Rĩu mahuti. ndũ ũrĩkuaga mahuti. Ĩni. You know, ũguo no taguo mwĩrori tũrakwĩra tũrakwĩra atĩ o noguo noguo mwaka ũhana. Nĩwonaga ũrĩ ũndũ mũnene ũndũ ũtangĩhoteteka. No rĩrĩ o irũma rĩmwe o irũma rĩmwe o irũma rĩmwe ũkoragwo ũhoro ũcio nĩ warĩkia gũthira. Na ũguo tũrakũriga hingũre hingũra construction account thaa ici 0729506506 o ũguo karitũ kakenete agĩtwara ngari noguo tũgoka tũkenete tũgĩkũnengera service ya gwaku mũciĩ tondũ nĩ ũgakorwo wĩna nyũmba njega tũrĩkĩrĩirie na ũndũ ũrĩa wonaga wĩ njogu ũgakorwo wĩ ũndũ mũnini mũno kana ũngiuga atĩa? Ũgakorwo wĩ ũndũ mũnini mũno. Ĩĩ Ĩĩ. rĩu we wĩ ndereba Rĩu ndĩ ndereba. ũyũ nĩ kĩ? Ũyũ onake no ndereba. Eh, Ĩĩ, rĩu ndĩraneneha oro nake. Nĩwaneneha. Kĩrĩa gĩaku ndũnakĩndarĩria twaraga atĩa? Kĩrĩa ndagĩgũtarĩria. Kĩrĩa gĩaku nĩ kĩrĩa kĩnene. Ĩĩ. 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 Yatwaraga Oro kĩrĩa ũguo. Ĩni. Wamenya ngari ĩno ũrĩ ũkũmenya Gũtirĩ gũtwara ĩno. ũtangĩtwara. Wamenya ĩno gũtirĩ ngari ũtarĩtwaraga. Gũtirĩ ngari itarĩtwara nginya rori. Ĩĩ. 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 Ĩni. Mwarimũ nĩ egũtwarithia wega. Ĩĩ nĩ andwarithia wega. Eh. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Mwarimũ mũrutwo witũ ona hana atĩa? Nĩ ekũnyita o kahora o kahora. Kũmenyera kũmenyera nĩkuo ũkoragwo ũkamenyera o ta ũrĩa we wambĩrĩirie wonaga ta ũtangĩhota ũkona nĩ wahota rĩrĩ rĩngĩ kwanza wonaga ta ũtangĩthiĩ wĩ wiki kĩũndũ gĩgoka ũkaigua nĩ ũguo nĩ waingĩra bara. Ĩĩ, waingĩra bara. Ũgakuma mũtwe. Koguo rĩ tondũ nĩ araigua rĩ na ageka rĩ gũtirĩ kĩndũ atangĩhota. Mũndũ ũngĩenda kũrĩhĩra mũndũ cukuru Central Driving rĩ angĩmũkinyĩra atĩa? Angĩhũra thimũ irĩkũ? Kũhe. Cianĩrĩria mĩtambo-inĩ andũ othe maciigue. 0721 763 893 kana 0722 60 18 36 icio cierĩ no mũtũnyite Mũndũ nacio. ũngĩenda rĩu gũthomithĩria mũndũ mũngĩ rĩ ũtarĩ no Mũrang'a mũngĩmũthomithĩria? Twĩna kũndũ kũingĩ, twĩna Mũrang'a, twĩna Maragwa, twĩna Sagana, Kagio, kũu no athomere. So angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthoma driving na nĩ ũkwenda gũthomithio na njĩra njega, Central Driving School nĩ megũgũteithĩrĩria gũthoma ĩyo na ngoha nĩ mwagĩa na example atĩ Karitũ tũmũneanire atarĩ arurumia ngari maica-inĩ make. Kũmĩhutĩrĩria na kĩbara ũguo. Rĩu oka agĩtwaraga ngari haha. Now you can imagine atĩ ena mweri mũgima wa gũikara agĩcokagĩra o ũguo. So within a very short period of time nĩ ũgũkorwo wĩ ndereba. We ũgũkorwo wĩ ndereba. Ĩĩ, ngũkorwo ndĩ ndereba. Nake ũyũ akorwo arĩ? Ĩĩ. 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 Tũrugire gũkorwo ĩkĩ? Mũndũ waku wa moko. Mũndũ wakwa wa moko. Ĩĩ. So thank you very much na namba ya thimũ ya Central Driving ĩ hau hũra thimũ no sponsor mũndũ kana rĩngĩ mũndũ endaga kũnyitĩrĩra nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere we mũteithĩrie hau ũguo nĩgetha atuĩke kĩndũ kĩega na ahote gũkũra na njĩra njega. So without much ado no gũcokia ngatho cia mwanya mũno mwarimũ. Thank you Rĩu mũno. mwanake ũyũ tũrorere mũno nĩ arute wĩra nĩ athome nĩ athome nginya anyite. Ũyũ nĩ wakwa na nĩ egũtuĩka ndereba. Hatirĩ nganja. Nĩ ma. Nona ndakũgia mũno. Aca. Wangio hanini. O hanini. Rĩu mũthenya ũngĩ rĩ, nĩ gũkira hau horere ũngue. Ĩĩ ngũkue. Ĩĩ. Haya, thank you. No wega ngũrikene atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Promito na Promito makoraga nĩ ihinda rĩaku rĩa gwaka mũciĩ. Mwarimũ Promito marutaga wĩra wa gwakanĩra. Mũndũ wĩna kĩo korwo wĩna kĩea gĩaku wĩna kĩo na ndũrĩ waka, ũgoka gwa Promito, woka gwa Promito, mũndũ ahingũra o ta ũrĩa ũthiaga bengi ũkahingũra account, ũkahingũra construction account. Wahingũra construction account rĩ, ĩyo nĩ account yaku ya mĩako. Wahingũra rĩ, tũthiaga site kĩea-inĩ gĩaku, tũkona angĩkorwo nĩ kĩea ta gĩkĩ, tũkona atĩrĩ nyũmba ĩyo ũratwĩra rĩ, no ĩiganĩre handũ haha, tũgeka mathabu ũngĩenda nyũmba yaku ĩthiĩ atĩa, ũngĩenda ĩrĩkio atĩa, mĩrango ĩhana atĩa, tairo ihana atĩa, kĩ, tũgeka mathabu mau me mothe. Twarĩkia gwĩka mathabu mau me mothe, tũgakwĩra atĩrĩrĩ, wĩkĩre 30% ya mbeca icio. Wekĩra 30% na ithuĩ tũgakũhe 70% na tũgoka tũgakũ-implementera project ĩyo, we ũrĩhage oro kahora, oro kahora, oro kahora. That's very good. Hena mũndũ ũngĩ ningĩ ũratwĩra na ndarĩ kĩea, no athiĩ ethe kĩea. Wathiĩ wetha kĩea, mwaranĩrie na mwene kĩea. Mũiguithanie atĩ ũkwenderia mbeca cigana ũna, ũke gwitũ gwa Promito ũcagũre nyũmba ĩrĩa tũgwakĩre. Mbeca cia kĩea na nyũmba cia mwako tũkanyithania ciĩ ciothe, tũgakwĩra wĩkĩre 30% o ta ũrĩa ũngĩ wa mbere, 70% tũgakũhe kĩea na tũgagwakĩra, we ũrĩhage oro kahora oro kahora. Koguo no taguo ndĩragũtarĩria we ũratwĩrora, ĩno nĩ season yaku ya gwaka. Hũra 0729 506 506 nĩgetha ũkorwo ũkĩona mĩako ĩrĩa ĩthiaga na mbere, na ici nĩ nyũmba imwe iria tũkoretwo tũgĩaka na tũkarĩkĩrĩria. Thank you very much. I really, really appreciate your good job. I was being conned even by some people whom you are close to, and it was not an easy journey for me. And I wish everybody to join Promito, surely. Yeah. They are good people. They promise and they give the quality. Because there are some people they can promise, but they don't give the good, what somebody wants. And not only that, you guys, you are so patient. Like to me, because me, I'm so selective. This is what I wanted, and this is what I got from you. First and foremost, I would say that I am happy. I'm glad for this day. I've waited for this day. Elizabeth, you know, people are very impressed around. Thank you. They have been coming to ask me who is the person building so that we can also contract them. In fact, somebody called me and asked me, now how much did it cost? I told them, please take your sketch there. They will tell you how much you will pay. Yes. If I started building this house without you, I think I would have just built a shell. Okay. Then, like every other Kikuyu, I come in. And that's I wait until I can get another loan, okay. Maybe after 3 years or 5 years. Yeah. But coming to you, because I knew I had the ability to take another loan and finish my house. I'm so happy that it is finished. There is nothing we are coming after this to say that let us add this roof, let us make the ceiling or what. The house is fully complete and ready for occupation. That is my joy. Ningependa kushukuru sana kwa Promito kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Promito kupitia channel ya YouTube ya Gogo wa Karaja, na nikachukua hatua ya kuwapigia, nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii. So far I'm so happy. Wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu, wame take 5 months na leo nimepewa nyumba yangu. I'm a homeowner. Nasikia niko na furaha sana. Kwa vile sasa imefika wakati. Yeah. Sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. Yes. So hii ndio itakuwa your living room. Kikuwa hapo unaweza weka kiti yako moja hapa, ingine huku. Yes. TV unaiweka hapa. Hii ni your kitchen, yes. Part of the kitchen. Yes. Ukikuwa na everything hapa, kuna drawers hapa penye utakuwa unafanya usafi yako. Hapa ni the washroom, the common washroom penye yes. Utakuwa unatumia, na iko na shower. Maji ni hot shower huku. Smart. So hii ni one of the bedrooms. Si space inakutosha? Inanitosha kabisa. Inanitosha kabisa. Ukiangalia hata finishing venye imefanya ukuta. Hii ni the next bedroom. Yes. Ukiangalia pia the drawers, kwanza hizi drawers ni kubwa sana. Wewe sasa ndio unangojwa uingie na vitu. Yes. Tena? Yes. Urembo yake. Hii urembo nimefurahia sana sana, yeah. Sana. Kwa vile wamejengea tena kitchen ni very very smart. Yes. Yeah. Yeah. Kwa hivyo kwanza hapo iko very manageable. I have nothing to complain. You have nothing to complain. Nimefurahia sana. Siku ya leo niko na furaha, furaha tele. Sasa sijui niseme nini, sababu nimepokea nyumba mzuri, nyumba ya kifahari. Hata sijui niseme nini, nasikia niko na furaha mingi. Nimeshukuru hata hiyo kasi yangu iko mzuri, nyumba ni smart. Hata ukileta wageni unasikia uko sawa. Kwa hivyo nashukuru Promito kwa kazi yao mzuri, kazi safi, kazi mzuri, kazi smart. It's been a good journey, and I can see the end result has been good. I also want to say thank you to the contractor. We have been together in this journey, and for sure they promised to deliver, and the house looked beautiful, and I'm sure I'm going to enjoy my time here. Welcome to your new home. Thank you, thank you. Yes. The home is beautiful. Yes. You have done an amazing job. I'm very grateful for the work. I encourage other people to come Yes. and work with Promito because as they promise, they deliver, and I'm very happy with the final product. Yes, I'm very happy. I'm a happy client, don't I? You look happy. Okay. Karibu nyumbani. Asante sana. Yes. I'm delighted. We walked this journey with Promito from the scratch, even looking for the location for where we will put the house. And so far, I've loved what they have done. From the interlock stones to the interior, whatever they have done, I'm so delighted. And thanks for the certificate. Thanks for the house. It will be a memorable. And I pray that God, you continue with this project and you continue to bless so many people. Thank you. Okay, asante sana. Today is a happy day. We waited for this day for so long, and I'm glad it has happened. I want to thank first the Almighty God for enabling us to do this. Promito, thank you so much. Thank you. Tony and your team, thank you so much. The works are wonderful, and I can encourage anyone who wants to build a house. These guys are efficient and they're good in what they do. So I'm grateful. We dedicate this house of Jecinta's family in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Nyũmba nĩ njega. Ehe. Ndĩ mũkenu nĩyo. Ehe. Na ndirĩ ũndũ ona ũmwe ingĩũruta mahĩtia. Ehe. Na ona reke njuge hatirĩ ũndũ ona ũmwe. Ehe. Njuge atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mwega. Aha. Na wĩra nĩ arutĩte mwega. Aha. Nĩkĩ gĩa gũkenia mũno? Let's begin from there. Ah, kwanja ta matawa rĩ, Eh. ndagĩkĩrĩte mega. Ehe. Mĩrango rĩ, Ehe. nĩ mĩega. Ehe. Ya thĩiniĩ kũu guothe rĩ, Ehe. na shower rĩ, Eh. nĩ njega. Ehe. Niĩ ndirĩ handũ ingĩmũruta mahĩtia. I came all the way from London to come and get the handover from you guys. Yeah. Yeah. I was introduced by my friend Benna to Promito because she couldn't understand my problems. Yes. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. Yeah. And I'm ready to introduce my friends. Yeah.